Ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, atĩ andũ arĩa marĩmũtĩithia o nake nĩ arĩmatĩithagia. Ũguo twĩ haha nĩgetha tũtĩithie Ngai hamwe niĩ nawe, na twĩhokete Ngai na twetereire Ngai. Nĩ njũĩ wikendi yanyu ĩrarĩ njega, wikendi ĩyo nĩ mũhurũkĩte wega, mũrĩ na thayũ wa Ngai na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ithuĩ no tũkoretwo tũrĩ na wega wa Ngai, na ngakorwo ngĩraha kĩama kĩa Ngai, na nĩ ndagĩtinda o wega, na nĩkĩo Ngai anjĩhokera mathaa mangĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma wiki ĩno, marĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire nĩmo tũkũhũthĩra, nĩmo tũgwĩka, marĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire gũtũruta nĩmo egũtũruta, na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie nĩ ndĩramenya nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru mũtũrĩre-inĩ witũ. Mwĩ karibu sana, Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Arahũra mũrata ũcio ũngĩ, ũmũringaringe ũmwĩre nĩ ithaa rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ti wega mũndũ gũgĩkoma atakĩhoete Ngai na aterĩte Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ watinda hĩndĩ ũkwĩyonaga wega, hĩndĩ ũkuonaga handũ haraihu, no rĩu nĩ kwagĩa na ũirũ wa nduma, na kwanagĩa nduma ĩ maũndũ maingĩ. Na ndaimono nĩ ciarahũkaga mũno rĩrĩa kwagĩa nduma tondũ no nduma, na nĩ wega tũkĩhoyage Ngai tũgĩkoma na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũirũ-inĩ ũyũ wa nduma nĩ tũkwenda ũhotani wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe na tũkorwo tũgĩtwarana hamwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndagũtĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai witũ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai we mwene hinya. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ gũgwĩta Ngai witũ. Nĩ watwĩhokera gũkorwo twĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩkĩ. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩambĩrĩria wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre tũrute ũrutani waku, wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩaku, wĩtĩkĩre twarie mũgambo waku. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ona ndiagĩrĩire gũkorwo ndũgamĩte mbere ya andũ aya Mwathani, aya matwĩroreire Theophilus TV online, aya matwĩroreire mwena-inĩ wa YouTube, aya matwĩroreire mwena-inĩ wa Facebook, ona aya marĩ page-inĩ itũ Mwathani. Ngai we ũtũraga muoyo, nĩ hinya na ũhotani waku. Ti ũgĩ nĩ tondũ ndirĩ ũgĩ. Ririkana ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa na wonje wakwa Mwathani. No nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Wahũthĩrire Musa ona agĩtondoiraga nĩ tondũ nĩ wamwendete. Wahũthĩrire Jona ona arĩ na mang'ũrĩ na mang'ũrĩka maingĩ na kwendera andũ ũru. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we no ũhũthagĩra andũ aku arĩa wendete. Wahũthĩrire Daudi ona agĩitaga thakame, ona agĩkaga maũndũ me magigi. No ũira kanua-inĩ gaku no atĩ nĩ wonete mũndũ ngoro-inĩ yaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame monaga ũrĩa mekwenda kuona, magatua ũrĩa mekwenda gũtua, no we kũrĩ ũrĩa ũkoragwo ũtuĩte nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Meciria maitũ nĩ matuaga cira na makarĩkia, nĩmĩ citũ nĩ ciaragia na ikarĩkia, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yorotagwo na ĩkoroteka, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa ũtũũraga atwendeire maũndũ mega moiki, Ngai ũrĩa ũtũũraga atũbangĩire mĩbango mĩega na mĩerekereru ya gũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetia presence yaku kiumia gĩkĩ mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Jehova andũ aku tũgĩthoma nao na tũkĩigua mũgambo waku nao na tũgĩgũthikĩrĩria nao na tũkĩaranĩria nawe na tũkĩaranĩria nao, korwo wĩ Ngai witũ. Kĩrĩa tũkuohora ohora, kĩrĩa ngũtheria theria, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Kĩrĩa ngwamũra Mwathani amũra, na tondũ nĩ niĩ wĩhokeire wĩra ihinda rĩrĩ Mwathani, Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, reke ngũgocithie, reke ndĩithie rĩtwa rĩaku. Mũthamaki wa athamaki, we nĩ ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. We nĩ ũiyũirwo nĩ tha na ũnene waku ndũhanaine na ũnene wa gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Atumia aya nĩ mathĩnĩkĩte kũigana. Athuri aya nĩ mathĩnĩkĩte kũigana. Anake na airĩtu aya nĩ manyarirĩkĩte mũno. Ciana cia ngenge no gũkaya irakaya. Na mũkayo ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Harũrũkia ũrutani ũrĩa wegemaine na andũ aku, nĩgetha maigue na magũthikĩrĩrie, na nĩgetha maigue na magwathĩkĩre. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ngai kĩgongona kĩa ma, eheria guoya thĩinĩ wakwa, eheria rũmena thĩinĩ wakwa, eheria rũitho thĩinĩ wakwa, na nĩgetha ũhote kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Eheria meciria mathũku thĩinĩ wa andũ aya maratwĩrorera, eheria roho mũru thĩinĩ wao. Ngai kĩgongona kĩa meheria marakara, na nĩgetha ũhote gũtũma maigue mũgambo waku na magũthikĩrĩrie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩ ĩno tũrĩ nĩwe wamĩũmbire na nĩkuo tũrĩ, no nĩ twĩrĩgĩrĩire gũka kũrĩa ũkoragwo mahinda makinya. Na rĩrĩ Ngai, nĩ tũgũtoria thĩ ĩno nĩ tondũ wa wega na ũnene waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mwĩ karibu sana andũ arĩa maingĩrĩte mwena-inĩ wa YouTube, andũ arĩa maingĩrĩte mwena-inĩ wa Facebook, na no nderwo page nĩ cĩĩtwo wega, ũguo nĩ mũgũtwĩra ũrĩa channel icio ciothe irathiĩ. Facebook mwena-inĩ wa Bishop John Gĩthirĩ, Facebook wa, I mean YouTube mwena-inĩ wa Bishop John Gĩthirĩ, na page ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, tũingĩre hamwe nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe na nĩgetha maũndũ mothe makorwo marĩ mega. Ndĩrenda tũtongorio na rwĩmbo rwĩ namba inya, nyĩmbo cia kĩroho, nyĩmbo-inĩ ici ngũrũ cia kĩroho, no ici ciakinyĩte mbere 300 me kĩndũ, no igĩcoka nyĩmbo ici ikĩiywo, nyĩmbo cia aini aitũ a Kenya cigĩkĩrwo rwĩmbo-inĩ rũrũ na hinya matekwenda. Noguo nĩ wega kwaria ũrĩa gũkĩrĩ, ũguo no kĩrũina wamenya rwĩmbo rũu rwainĩtwo nĩ maitũ Julia Lucy, rwainĩtwo nĩ Nyambere, ũkamenya rwekĩrirwo rĩngĩ matendete nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na hinya mahinda macio. No nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na angĩkorwo nĩ makĩiguanĩire ũhoro ũcio nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ harĩ nyĩmbo ingĩ nyonaga ikĩmũhĩngĩca mũno cia kũinĩra Ngai. Rwĩmbo rwa kũinĩra Ngai nĩruo rwĩtagwo tene rwĩmbo rwa atũmwo. Nĩcio cietagwo nyĩmbo cia atũmwo tene. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ciĩtwo nyĩmbo cia atũmwo, nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai, nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai tene, korwo no ũririkane mbere na hau, cietagwo nyĩmbo cia atũmwo, na nĩcio tuoĩ ta nyĩmbo cia atũmwo. Cigĩũka ikĩgarũrwo cigĩtwo nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Ndikĩmenyaga kĩrĩa gĩagĩtũmire ikĩgarũrwo, no tene twaciũĩ ta nyĩmbo cia atũmwo. No Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda tũine, na hau tiho ngiuma ũhoro wa nyĩmbo, ndĩrenda tũine rwĩmbo namba inya, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nyĩmbo-inĩ ici cia kĩroho nĩ harĩ nyĩmbo ingĩ ciĩtagwo cia kũguna maroho, na no harĩ nyĩmbo ingĩ cia roho, ciothe nĩ nyĩmbo na ikoragwo cikĩinĩrwo Ngai ũyũ mũtũra muoyo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rwĩmbo nĩ namba inya, atĩ ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mumĩrĩire ũhinga-inĩ wa moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai, wa moko-inĩ ma andũ matarĩ atheru, mũkoimĩrĩra ũhinga-inĩ wa igongona citarathimĩirwo ũtungata nĩ Ngai mũtũra muoyo. Na ũririkane roho wa ariũ a Skeva ndũrĩ wakua. Ona makorwo nĩ mehirio nĩ ndaimono, ona makorwo nĩ mekirwo nĩ matarũrangĩirwo nguo ciao nĩ caitani, roho ũcio ndũrĩ wakua. Andũ aingĩ nĩ ũkorete makĩrĩra nĩ tondũ wa kiugo kanitha, andũ aingĩ nĩ ũkorete magĩcaya nĩ tondũ wa kiugo atungatĩri, andũ aingĩ nĩ ũkorete makiuga mbu nĩ tondũ wa igongona. Andũ aingĩ nĩ ũkoretwo magĩcaya nĩ tondũ wa nyũmba cia ihoero. Andũ aingĩ nĩ ũkorete magĩkwo maũndũ matarĩ mega na maũndũ me magigi. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia ngoro ici tondũ nĩ ciainamanirio. Ngai atũhe hinya na roho wa ũgĩ wa kũhota gũcitira wega na kũhota kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia naguo, kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ egũtũharũrũkĩria nĩgetha ngoro ici cinamũke. Na ikũrane Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, na ikũrane hinya wa Ngai witũ, na ikũrane Ngai ũrĩa tũrahunjia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ Ngai mũthemba ũrĩkũ. Jesu akĩaria na arutwo ake akĩmera maroho nĩ mathuthuragio, na nĩ wega gũthuthuragia maroho ona rĩu. No wega gũthiĩ keheri-inĩ ũkoria Ngai, Mwathani, mũtungatĩri ũyũ rĩ, nĩwe ũmũreketie? Nĩ kũrĩ atungatĩri a gũthurwo nĩ Ngai, na nĩo metagwo covenant preachers. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũkahenio nĩ mũndũ gũtũtirĩ aingĩ, na gũtirĩ aingĩ, no andũ arĩa meĩtĩte nĩo makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra arĩa metĩtwo. No Ngai witũ arotũteithia, nĩ tondũ hau tiho nyuma, nĩ tũrĩthiaga tũgĩkũranaga maroho marĩa me thĩinĩ wa andũ, nĩ tũrĩthiaga tũgĩkũranaga, ona ũrutani nĩ mekũrutana wega mũno, gũthomithia nĩ megũthomithia wega mũno, no igũrũ rĩrĩ ũrĩa rĩũĩ igũrũ wao. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ andũ acio niĩ ti niĩ ndĩmatũmĩte ona kana ngameta, tondũ ona ũnabii matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Maũndũ macio mothe ihinda no rĩgũkinya rĩrĩa rĩagĩrĩru, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na andũ nĩ megũtaũkwo na nĩ mekũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo rwitũ nĩgetha twambĩrĩrie, na Ngai amũrathime, na ndamũgeithia mũno ngeithi cia wendo wa Mwathani, na mwĩ karibu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, channel-inĩ yake ya YouTube, aha, akaunti-inĩ yake ya kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook, Bishop John Gĩthirĩ, na mahoya na Bishop John Gĩthirĩ nĩyo page itũ. Nĩ wega ũraiki page ĩyo, na Ngai witũ akũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo wega, nĩ mũkoretwo mwĩkuo na Reverend Rachel weekend ĩyo, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya magegania. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrũ. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no inga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa, nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginya igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, ĩwũi na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikaire ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega, no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo, ĩ na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno, thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Na niĩ ndĩ o gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa mwega, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri. Ĩwũi na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, Mũikaire ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũka ĩna niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo Kaginya igũrũ. Ĩna ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩno na mbara cia thĩno thũ ciora wa mai tigatuona rĩngĩ tene Na tene. Ĩwũi ndatũraga thĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete Nyoni. Ĩna niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mwathani wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo Kaginya igũrũ. Ĩna niĩ na inyuĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta ĩwũi na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkamba Bata. Ĩwũi na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩna ũyũ Obirwo. Ĩwũi tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩno na mbara cia thĩno thũ cioro wa mai tigatuona rĩngĩ. Tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega amwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wega wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ngwenda tũingĩre harĩa mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tuone andũ arĩa matũkinyĩire andũ arĩa twĩ nao hamwe na nĩgetha tũtwarane hamwe nĩ ndamũnyita ũgeni mũno nĩ ndamwĩra karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩgetha tũkorwo tũnyitanĩire hamwe na inyuĩ mahoya maya ma hwaĩ-inĩ na nĩgetha tũtwarane hamwe tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ arenda kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Praise oh, Mary Robi, praise God, Bishop. Waiting to hear from God. Amen. Mary Robi wĩ karibu sana. Ngai akũrathime na agwĩke wega na agũtoranĩrie tha-inĩ ciake. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo atĩa Margaret Wanjirũ waiting for the word of God. Ngai akũrathime mũno Margaret Wanjirũ na agũtũrie tha-inĩ ciake na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. George Macharia, praise God, waiting for God's message this evening. All glory to God for his faithfulness. Amen. George Macharia, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Samuel Gitau, karibu Bishop. Niko njatha-inĩ mahoya-inĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno Samuel Gitau. Twatinda nawe kũu njatha-inĩ. Ngai akũrathime na no wega ona ũkĩrara wĩiguĩte nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra kĩrĩma kĩu na nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũcio mwĩna Pastor Kamau. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ani Rũgũrũ ũkoiga praise God, tũmũgoce Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime Ani Rũgũrũ. Mark Kariuki, praise God Bishop and the team. Welcome all in the house of the Lord. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki. Janet Bogo, karibu Bishop. Tuned in to receive from the Lord. Amen. Nĩ wega mũno Janet Mbogo nĩ tondũ twĩkuo nĩgetha tweterere kũigua kũrĩ kuma kũrĩ Ngai witũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sally Pritchett, I'm tuned. Ngai akũrathime mũno Sally Pritchett nĩ gũkorwo twĩ hamwe na gwĩke maũndũ mega motugi na arũĩrĩre ngoro yaku na ũtũũro waku. Wakiũru Mwangi, God bless our bishop, use him to minister your word. Amen, amen. Wakiũru Mwangi nĩ tondũ wa ihoya rĩu na nĩ wega nĩ tondũ rĩroima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ihoya ũrahoera mũndũ wa Ngai riumĩte ngoro yaku thĩinĩ nĩ rĩega na rĩhingũraga njĩra gwaku okorwo ndũrĩ wamenya kũrĩa gũkũhinganĩte nĩkuo rĩhingũraga. Ũgĩciria nĩ mũndũ wa Ngai ũranyitĩra ũgakorwo nĩ maũndũ maku marekĩka. Ũngĩtuĩria maandĩko wega ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wetagwo Jairũ rĩrĩa kairĩtu gake kahurũkire, kairĩtu ka Jairũ kahurũka, kiugo kĩa Ngai kiugaga ndungata ĩmwe ya Jairũ yatwarĩire Jairũ riboti njũru ĩkĩmwĩra mũnene wakwa, mwathi wakwa, tiga gũtinda ũkĩgia mũrutani tondũ mũirĩtu nĩ ahurũkire, gũtiramakania nĩ riboti irĩkũ igũkoraga rĩrĩa ũng'ang'anĩte na kũhoya. Jairũ ang'eng'anĩte na mahoya, Jairũ ang'eng'anĩte na gũthaitha mwathani, ang'eng'anĩte mũno na kwĩra mwathani ũka, ũka tu mwarĩ wakwa nĩ mũrwaru mũno, ũka tu. Athaithĩte Ngai tondũ marĩ mahoya, hagoka riboti ya ndaimono, tiga gũtinda ũkĩmũgia nĩ tondũ mwana nĩ akuĩte. No Jesu akĩhũgũkĩra Jairũ akĩmwĩra nĩ tũthiĩ, mwana ndakuĩte nĩ gũkoma akomete, na mwana ũcio akĩarahũka. Ngai toro tũteithie mũno na atuĩke maũndũ mega. Ona riboti cioka njũru, ona riboti cioka ihana atĩa, ng'ang'ana tu we na kũhoya. Ngai witũ no ekũhotana. Nawe rĩrĩa wang'ang'ana na kũnyitanĩra mũndũ wa Ngai na kũmwĩkĩra na kũmũnyitĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nawe gwaku kũnyitagĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩgĩtũ, praise God Bishop, karibu sana, amen. Mĩrĩgĩtũ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Jane Masaria, praise God Bishop, welcome. Psalms 128, gũkena-rĩ nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Jehova o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Ĩni Ngai akũrathime mũno Jane Masaria. Na Thaburi 128 atĩ gũkena-rĩ nĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩtigagĩra Jehova na ũrĩa wĩtĩkagĩra kũgera njĩra-inĩ ciake. Ũrĩa wothe ũgeraga njĩra-inĩ cia Ngai ũcio ndekũhotwo nĩ mbara, ũcio ndegũtorio nĩ ũru ona ũrĩkũ. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa message ĩyo. God child ũkoiga praise God Bishop and welcome to all members in all things. I am thanking the Lord nĩ marĩa areka na marĩa egwĩka, ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko ũmũthĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno God child na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Noguo wĩrirĩirie, ũguo nĩguo Ngai egwĩka na nĩguo ekũhotana. Nĩ ekũhotanĩra ngoro yake. Ngai ndekũreka ngoro ici citũ icae, Ngai ndekũreka ngoro ici citũ igĩe na ruo. Ngai nĩ egũka gũtwaũra ruo rũrũ. Paul Gĩthĩnji ũkoiga much tuned. God child ũkoiga amen. Paul Gĩthĩnji ũkoiga amen and amen. Amen. Mary Lobby ũkoiga amen and amen and amen. Anicia Njerũ ũkoiga amen. Mĩrĩgĩtũ ũkoiga amen. Charles Wanyoike nĩ ndakuona ũkoiga amen. Mark Kariuki ũkoiga amen. Blessed Grace amen. Susie Sue, praise God Bishop. In the morning, praise God. In afternoon, praise God. In evening and in the bedtime, thank you Lord for this evening. Welcome Bishop. Waiting for the word. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ na wa gũtwerekeria ũndũ-inĩ ũcio kuma rũcinĩ thaa inyanya mĩaraho mathaa mothe nginya na rĩrĩa andũ marathiĩ gũkoma othe no tũgũkorwo tũkĩgoca Ngai na tũkĩambararia Ngai witũ. Samuel Gĩtau ũkoiga amen and Jay ũkoiga wĩ kuo wĩ tuned mũno. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Anicia Njerũ, praise the living God Bishop and all members tuned from Lauda Kariobangi. Amen. Anicia Njerũ, Ngai akũrathime na nĩ wega nĩ gũtũnyitĩrĩra mwena ũcio wa na kũu Kariobangi. Ngai agũtũrie na agwĩke wega. Esther Mwangi, praise God Bishop tuned from Kasarani. Amen. Esther Mwangi, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega ũrĩ itũũra rĩa Kasarani, nawe nyitĩrĩra mwaki wa roho mwena ũcio wa Kasarani. Charles Wanyoike no kũgoca, God child no kũgoca. Agnes Mwangi, praise God Bishop. My prayer is unity between me and my son Eric, spirit of understanding. Maroho maya nĩ maikĩtio na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio rĩta Agnes Mwangi, no nĩ tũkwaria ũhoro ũcio rĩta, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ njũĩ Ngai kũrĩ na ũrĩa tũharĩrĩirie na ũrĩa arenda tũigue ihinda rĩrĩ. Anicia Njerũ no kũgoca, Makariuki no kũgoca, Jane Masaria, Miriam Mwangi, welcome Bishop. Nĩ twarũga hanini. Miriam Mwangi, welcome Bishop, I'm waiting for the word of God. Amen. Ngai akũrathime mũno, eterera kuma kũrĩ Ngai. George Masaria kũgoca, Mark Kariuki, Saveria Mushili and J Mĩrĩgĩtũ and Luguru, Mark Kariuki, amen, amen, amen. Mary Masaria, tuned The first time from Karatina. Amen. Mary Macharia, hũrĩrai Mary Macharia karũhĩ na mũmũnyite ũgeni. Na ũrĩa ũramwĩra ũkamire nĩ ngatho, Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrona andũ nĩ merutanĩirie mũno mũno mũno, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa mũrigo ũcio mũkuithĩtio nĩ Ngai wa kwĩra andũ makorwo magĩ subscribe page yakwa ya YouTube, maga subscribe, maka like page yakwa ya Facebook, na ũndũ ũcio ũkangenia mũno. Nĩ twagĩa na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mary Macharia, wĩ karibu sana ũrĩ itũra rĩa Karatina. Ngai akũrathime, na watũra wĩhokete Ngai na ũigue mũgambo wa Ngai, Ngai nĩ egũkũhotanĩra mbara-inĩ ciothe ũragerera thĩinĩ wacio. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũkoragwo tũkĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, na nĩ tuonaga Ngai akĩhonia ngoro citũ, nĩ tuonaga Ngai akĩhonia meciria maitũ, nĩ tuonaga Ngai ona akorwo nĩ tuimĩrĩire kũndũ kũrĩa andũ marĩ na ũhinga ta wa ici, Ngai agĩtũhotanĩra na agĩka maũndũ mega. Mary Macharia, karibu sana, nĩndakwĩra karibu, ũkĩmenye rĩu nĩ niĩ bishop waku kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Jesu ekũgĩra kanitha. Joy Grace Jerry, welcome Bishop, tuned from Imara Daima. Amen. Ngai amũrathime mũno, akũrathime mũno Joyce Grace, Joy Grace Jerry, na gwĩke maũndũ mega motugi na gũtoranĩrie ũrĩ kũu Imara Daima. Rũgamĩrĩra mwena ũcio, kũu nĩkuo Ngai akwĩhokeire gũkorwo ũrĩ ihinda rĩrĩ, na nĩ wega harĩa ũrĩ, o harĩa ũrĩ hothe, ndũkanaiganĩre, tondũ ũngĩiganĩra nĩ ũkũatakwo nĩ spirit ya pride, na ũngĩatakwo nĩ spirit ya pride, ona ndũngĩthama, ndũngĩ move on. Ũguo nĩ wega wĩ harĩa ũrĩ ũkamenyaga na haha ndikũiganĩra, nĩ ndĩretera Ngai andware handũ hangĩ hegega, na wakinya hau naho ndũkaiganĩra, ũgathiĩ ũtambĩte ũtambĩte, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Baba Teddy, ũkoiga twĩ hamwe mũno, Ngai akũrathime Baba Teddy ũrĩ Naikuru. Caroline Jerry Kabura, niĩ ndiũĩ kũrĩa ndũmire message, nĩ niĩ nyuma gũkũ mbere. Wĩ karibu sana. Andũ aya akwa nĩ mangenagia mũno. Kanitha ũyũ witũ nĩ ũrĩ gĩkeno na andũ no gĩtige kũrĩra mwana witũ, pole sana, nĩ wega tondũ no yagĩthomwo na nĩ yagĩkinya. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega motugi, na mwĩrei akire na ahorere tu. Blessed Grace, praise God Bishop, karibu and the church. Mungu ni mwema kuwa mmoja wa mabaki yake. Ombi langu ni kubwa, ni kubwa upya na Yesu Kristo, waiting to hear his word through you, servant of God. Barikiwa Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno Blessed Grace na gwĩke maũndũ mega, na ihoya rĩu wahoya Ngai witũ arorĩigua na eke maũndũ manene. Irene Joseph wĩ kũrĩa Saudi Arabia, ũkoiga wĩ kuo, Ngai akũrathime na nĩ tondũ wa gũkorwo wetereire kiugo kĩa Ngai. Flora Mohĩndĩ, tuned in from Tabuk, Saudi Arabia. Amen. Ngai akũrathime mũno Flora Mohĩndĩ ũrĩ itũũra rĩu rĩa Tabuk bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Ngai akũrathime na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Yolanda Njeru, well tuned, ready for the word. More grace for you Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno Yolanda Njeru na gwĩke maũndũ mega. Nĩ mũndũ Eritũ ũkoiga praise God Bishop, leo nimechelewa, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Remember my son, he is sick. Saa hii ndio anapelekwa Mama Lucy Hospital. Asthma attack, ĩyo nĩ ndaimono, ĩyo nĩ ndaimono. Mũrimũ, mĩrimũ ĩno ya asthma, mũrimũ wa kĩbaba, mũrimũ wa cancer, ĩ kategori-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kusimu, na nĩ mĩrimũ ĩhũthagĩrwo nĩ ago na aragũri, na nĩ mũrimũ wa gũikĩrio. Ona mũrimũ wa HIV mũndũ nĩ aikagĩrio, ũgakorwo nĩ warwara na ũgakorwo na ndũrarĩ ũrware, na ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ arwara na nĩ akua, na ũhoro ũcio nĩ wathira, tondũ caitani akoragwo akĩenda kũnũha na kuonia andũ meciria nĩ mũrimũ, nĩ mũrimũ, nĩ mũrimũ. Na Ngai witũ nĩ egũthiĩ atũkũrĩte cioho-inĩ ici, nĩ tondũ mĩrimũ ĩngĩ ona ti maũndũ maingĩ ĩrabatarania, no kũwoya. Ta rĩu ibuku rĩrĩ nĩ rĩakwa na kũgũrwo twagũrĩirwo no mũcirika ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ ũkaga mĩtambo-inĩ mũno, na tuma nake kanitha-inĩ ona ũmũthĩ, na atũrehera thimiti mĩhuko 10 cia gũkoroga prayer cell. Thimiti mĩhuko 10, na Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Nowe watũheire mabuku maya na thimiti nĩ gĩkinyi na thabuni wa gũthambia kĩrĩma kĩa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũrigo, mĩrigo ĩrĩa mũrakua nĩ yanyu na nĩ wega. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩakwa tondũ nĩ hetwo, no ibuku rĩrĩ ingĩrĩkora handũ rĩtagĩrĩire, harĩa ndarĩiga mwene ho karĩkora no arĩcokie harĩa rĩagĩrĩire. Mĩrimũ ĩyo hau tiho yagĩrĩire, no kũwoya, na ti mũritũ. Mũrimũ wa asthma ti mũritũ, no kũwoya ũguo na kũnengera ndaimono. Ikara na indo ici nĩ ciaku, kana hii mizigo yako, na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Atakio nĩ kũmuma na nĩ yamuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ tuohoka ũndũ-inĩ ũcio. Jane Kinyanjui, tuned from Gena Road, waiting to hear From our bishop blessed. Amen. Jane Kinyanjui, Ngai akũrathime. Ruthu Kanja ũkoiga amen. God's child, karibu Mary Masalia to this blessed family. Amen, amen. Nĩ wanyitwo ũgeni Mary Masalia nĩ God's child, na nĩ arĩ haraka ya kũnyita andũ ũgeni. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Kate Mama, Bishop, how are you? I'm fine. Karibu, let's pray about this corona. The number is accelerating. God remember Kenya. Thanks. Thank you, Bishop, and high Reverend Lecho. Amen. Ngai akũrathime mũno Kate Mama na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai ũyũ agũtoranĩrie na gwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũririkana na nĩ egũtũhotanĩra, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mary Macharia, God bless you. The warm welcome. Amen. Ngai akũrathime mũno. God's child Caroline, good to see you. Nĩ hurire ite ũmũthĩ. Amen. Ngai akũrathime. Favor C blessed. Karibu Bishop. Hoera ngĩe thayũ, ngoro yakwa yatinda na gĩthagathago na gwĩciria meciria maingĩ matarĩ maigũrũ magũrũ mata, meciria matarĩ magũrũ matarĩ mai, nĩ magũrũ matarĩ magũrũ, meciria matarĩ na njĩra, meciria matarĩ magũrũ, meciria matahana na matatariĩ. Caitani nĩ aikagĩria andũ gĩthagathago-inĩ meciria-inĩ, no Ngai witũ arokũhotanĩra na agwĩke maũndũ mega, na ahotanĩre meciria maku na ngoro yaku, na ũgĩe na thayũ wa Ngai. Tiga gĩthagathago gĩa caitani tondũ kiumaga kucimu, na gĩthagathago gĩgĩikio kũrĩ mũndũ wa Ngai gĩtikoragwo gĩtũmĩtwo araika ndaimono, nĩ caitani ũkoragwo ĩrehete. Ũguo Ngai witũ aromũkũma na arokũhotanĩra. Magdalene Wangui, karibu sana. Meli, tubarikiwe pamoja. Amen. Nimrod Bogua, Mũirũrĩ wa Isili section 3, njetereire igũrũ rĩarie kũgerera harĩ we Bishop. Ngai akũgitagĩre hĩndĩ ciothe. Amen. Ngai akũrathime mũno Nimrod Bogua na gwĩke maũndũ mega. Nĩ mũndũ ritũ kũiga amen, amen. Military, please God Bishop and the team, well tuned from Saudi Arabia. Amen. Ngai akũrathime mũno military na gwĩke maũndũ mega. Blessed Grace Bishop, woi, just to remind you about the spirit that are being used in our families. You give one of it, Jabal, ukatuambia you will teach us. Amen. Ngai nĩ wega nĩ tondũ no mũraririkana Jabal nĩ ndaimono ya ũmũ. Ngwĩciria mwanathiĩ kũndũ ũgakoraga rĩngĩ mũgũnda kwanyu, ona mwaita thumu, ona mwaita thumu, ona mwaita thumu, ona fertilizer iria njega mũno, ũgakora tũbebe tũraciara tũigana ũguo. Nĩ wega gũkũranaga ndaimono iria atakaga tĩri, ndaimono iria atakaga mĩhuko itũ, na iria atakaga mĩciĩ, na iria atakaga mĩĩrĩ ĩno. Ngai witũ no egũtũteithia na ihinda rĩu igũrũ rĩrĩrekererie, nĩgetha andũ aya mataũkwo nĩ araika Ngai ũrĩa maoparĩtaga na ũrĩa araika mũcukani maoparĩtaga. Although mũraika wa Ngai agĩtwarana nawe, ndũgecirie atĩ mũraika wa caitani akoragwo e kũraihu mũno, akoragwo arĩ haha. Mũraika wa Ngai akoragwo mwena waku wa ũrĩo, nake mũraika wa caitani akoragwo mwena waku wa ũmotho. Mũraika wa Ngai akũhehagĩra agakwĩra nĩ ũgũtobora, tiga gwĩtigĩra tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Nake wa ngoma agakwa ai harĩa ũkũgwa ũrore na hamwe. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ tũmakũranĩte tondũ Ngai witũ ndarĩ atũtiganĩria, na Ngai witũ ndarĩ atũrekereria, na Ngai witũ nĩ egũtũhotana. Favor C blessed ũkoiga amen, amen. Alice Waruingi, Jesu arogocwo Bishop and the evening church. Amen. Beth wa Boy, karibu Bishop, waiting to hear word of God this evening. Ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe kiumia kĩngĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Beth wa Ngoi, Magdalene wa Ngoi, woi, message yakwa ndiũĩ yorĩra kũ, ĩkairora nĩkĩ? Nĩ harĩ ũngĩ ũgũtetete hau nĩ ciora, no Ngai witũ no mwĩhokeku, nĩ ciethwo narua narua, na twaregana na maroho mothe ma confusion, maroho mothe marĩa mendaga kũdominate rĩera. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Jesu witũ, na twarĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twambe tũkinye hau he Irene Joseph, tũingĩre mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook na page itũ ya Facebook, nĩgetha tuone na arĩa matũgeneire, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda twĩke. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Cabs Carlo Cabs, ehe, Miriam Njuguna, tumeanza na sikuoni, ehe, Ngai akũrathime mũno, aha, Ngai akũrathime mũno Carlo Cabs Cab, aha, Cabs Carlo Cabs, Kesia Karanja nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Tony Kamau nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Kĩnuthia ũkoiga wĩ tune, Ngai akũrathime wĩ kũrĩa Gatũndũ. Esther Kĩnuthia, Ngai agwĩke wega. Na Siche Milemba na Siche, Ngai akũrathime mũno. Katiwaji ikũrũka ikũrũka, Ngai akũrathime. Mishek Kameli ũkoiga wĩkuo, Ngai akũrathime. Esther Kĩnuthia, Ngai akũrathime. Jennifer Charity Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega ikũrũka biũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kati wa Njirĩngĩ, Esther Monica Ngai akũrathime, Kesia Karanja Ngai akũrathime, Esther Kinuthia Siku Njoroge ikũrũka biũ, Jane wa Mĩtĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩ Marũrũi, Baba Teddy wĩ kũrĩa Naikuru Ngai akũrathime, Susan Mũirũrĩ God bless you, God bless you, Ngai agwĩke maũndũ mega. Katiwaji Mise Kameli Faith Mwaũra Ngai akũrathime mũno. Tacoka hau kĩanda hanini ndinamenya. Terian Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Ngai amũrathime mũno. Kamau wa Wambu Ngai akũrathime. Sue Wells Ngai, please remember Kenyans who are outside the country due to lockdown and would love to come back home. Thank you. Nĩ tũhoete mũno nĩ tondũ wa maũndũ maya, no tondũ Ngai nĩ atũraga muona nĩ watũririkania tũhoe, ono no tũkũmaririkana no tũkũmahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wambui Mwangi, God bless you abundantly with your family. Amen. Ngai akũrathime. Kairĩtu ka Mwathani Ngai akũrathime. Tabitha Wambui Kĩhara Ngai akũrathime. Susan Moilole, David Gatei wĩkuo Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rĩu rĩtironeka nĩ rĩrĩkũ. Pati Baba Shiro ũkoiga wĩkuo mũno Ngai akũrathime. Peter Kagiri wĩkuo mũno Ngai akũrathime. Naomi Nyambura Ngai akuonekanĩra na gwĩke wega. Naomi Nyambura wa Boy, good evening Bishop. Happy, happy see you this morning. We are waiting to be fed by the word of God. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Masira Joseph na kuona Ngai akũrathime. Stephen Kiai Theophilus Naikuru Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kamau wa Wambu Ngai akũrathime. Jennifer Charity Ngai agwĩke wega. Nĩ Mwangi nĩ aingĩ nĩ aingĩ. Jane Koikai nĩ ndakuona. Tabitha Wambui Ngai akũrathime. Nancy Kũng'ũ Ngai akũrathime. Kamau wa Wambu, Gerald Ngugi ũkoiga wĩkuo mũno Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Ĩyo yuma kĩrĩa kĩa Facebook nĩ page o nĩ Facebook mahoya na Bishop John Githiri page. Ta ingĩra page-inĩ tuone nĩ andũ aigana maraikĩte page ĩyo na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ weo twĩna Recho Warĩnga Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũkĩra page ĩyo mũno. Susan Mũirũrĩ nĩ ũmĩraikĩte. Recho Warĩnga, Wairimũ Furo Gĩcamba Ngai akũrathime. Cubs Karo Cubs no ũraikĩte page ĩyo Ngai amũrathime mũno. Na ũgacare na arata na ũkamera maraiki page ĩyo na ma subscribe YouTube nigetha tukinyie haria ndirenda tukinyie uhoro uyu nawe tondu wi muthure ni Ngai na wi mwamure ni Ngai. Jude Kamau ukoiga ni uratwirorera Ngai akurathime na wi kuria thiini wa Utawala. Kairitu ka Mwathani ukoiga wikuo, Ani Mwangi ukoiga wikuo, Ngai amurathime muno na amwike maundu mega ma utugi. Ndamuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaneana ũtũũro wanyu guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa prayer request iria ciamĩkwo nĩ andũ aya Mwathani. Nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna mwana wake ena asima. Ndaregana na mĩrimũ ĩno ya asima, ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ na andũ marĩ mabũrũri ma na nja Mwathani na nĩ mahingĩrĩirio nĩ lockdown. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hothia ũndũ ũyũ na mũtũũrĩre ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, onaguo twaũiga moko-inĩ maku. Mũrimũ ũyũ atĩ namba no gũthiĩ ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tondũ andũ arĩa marĩ aku matingĩtorio nĩ mbara. Honokia andũ aku, ndamathereria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro mũnyinyi mũno, na no ũkorwo ũtarĩ mũnyinyi, na no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũhoro ũgũteithia ngoro yakwa na meciria maku, na Ngai witũ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri wakinya ho ũnjĩre 3. Ngwĩciria nĩ twakinya hau. Na tũtanambĩrĩria ũhoro wa atirĩrĩri bũrũri ithatũ, no ngwenda ũkũnje karatathi ka atirĩrĩri bũrũri 11. Na ngwenda twambĩrĩrie na ũhoro wa wa atirĩrĩri bũrũri 11, tũcoke tũcoke na hau ũguo thutha wa thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri ithatũ. Gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro ũrĩa tũtũrĩte, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, andũ aingĩ nĩ twanakorwo tũkĩgerera roho-inĩ wa rejection. Roho-inĩ wa rejection. Ciana nyingĩ iria cianahikwo nacio, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha mũnyite, nĩ cianagerera ruo-inĩ na nĩ cianagerera thĩna-inĩ. Ciana icio nĩ cianagerithĩrio maithori-inĩ maingĩ, no nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai akoragwo abangĩte igũrũ rĩa ciana ici. Onawe we mwenyewe nĩ ũĩ wanahika na mwana, onawe wĩ wa kũhikwo nawe. Ciana ici cia nja ya kĩhiko rĩ, nĩ ikona Ngai. Mũtumia ũyũ wagĩa mwana nja ya kĩhiko rĩ, nĩ akona Ngai. Mwana ũyũ nĩ akona Ngai. Maũndũ maya nĩ magerithĩirie andũ ruo-inĩ na makagerithĩria andũ thĩna-inĩ mũno, na makagerithĩria andũ moritũ-inĩ maingĩ. Na ũgakoraga mwana ũcio nĩ aratengwo thĩinĩ wa bamĩrĩ, ũgakoraga ciana iria iciarĩtwo mũciĩ ũcio mũtumia ahika nĩcio irendwo mũno na nĩcio iraiyũkio mũno, na nginya ona nĩcio inyuaga gacai ge cukari. Mwana ũcio wahikwo nake agatengwo mũno. Na ũgakoraga atumia angĩ aingĩ nĩ marega kũrũgama na ciana ciao, nĩ marega kũrũgama na ciana iria mahikire nacio, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa naguo wa mũthuri atĩ ndagatũre etĩtwo single mother kana single mom kana single dad. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa mũndũ wetagwo Jefitha, na tũmenye Jefitha rĩ aciarĩtwo atĩa, aciarĩtwo nũ, na nĩ wĩra ũrĩkũ arutire, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, Jefitha aya aitũ rĩ, aya twathire nao ihiko-inĩ rĩ, nĩ magĩrĩire, nĩ mabataranagia. Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩao, tondũ andũ angĩ magĩire ciana nĩ tondũ wa kĩci itiganĩte, na tũtigũcitinda tũgĩcigweta haha. Andũ angĩ magĩire ciana ciĩ ruo, andũ angĩ magĩire ciana merĩtwo hihi nĩ megũkĩhikio kana nĩ megwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ, angĩ hihi nĩ kũnyitwo manyitirwo kĩa hinya na mwana akĩoneka, no ũgĩka wega mũno tondũ ndwarutire nda ĩyo, tondũ gũciara gũtingĩgiria ũkona Ngai, no kũruta nda kũraga no gũtũme ũkaga kuona Ngai na ũkaga kũingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ũwĩroragĩre ũguo gĩtonyo, ona ũtũrĩte kanitha-inĩ mĩaka yaku yothe, ona ũtũrĩte wĩ mũhonoki, angĩkorwo wanaruta nda na wanoraga nĩgetha ũtuĩke mũirĩtu gathirange kana mũtumia gathirange, na nĩgetha atĩ ũtĩĩwe itũũra-inĩ, nĩgetha hihi ndũgathũkie rĩtwa, tondũ hihi wĩ intercessor kwanyu kanitha, tondũ hihi mamu wanyu nĩ dikoni kana nĩ mũtungatĩri kana nĩ elder wa makanitha marĩa tũgĩtungataga thĩinĩ wamo, na rĩu ningĩ nĩ ũgũcambithia mũtungatĩri tondũ thoguo nĩ mũtungatĩri, nĩ ũgũcambithia mamu wanyu tondũ nĩ mũtongoria wa kanitha na nĩguo ĩkaine. Wagĩa nda wĩ mũirĩtu woha nda, agĩthiĩ agĩkũrutithia nda, kũu nĩ gũgatũma wage Ngai. Mamu wanyu nĩ akaga Ngai one mũtungatĩri, baba wanyu nĩ akaga kuona Ngai one mũtungatĩri, tondũ wa gũitithia thakame na kũhanda kĩgongona gĩa kũragana. Na matu-inĩ ũĩkaine ta mũragani, ũngĩkorwo wanaruta nda ũĩkaine ta mũragani, ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũmwe wanarutithia mũirĩtu nda ũĩkaine ta mũragani, na nĩ ũthekagĩrĩra arĩa mararathwo nĩ kũiya, nĩ ũthekagĩrĩra arĩa maraiya ngũkũ, nĩ ũthekagĩrĩra arĩa maraiya mbeca cia thirikari na arĩa maroragana, no we ũĩkaine ta mũragani mũnene wĩ gatũ, mũragani wĩhithĩte kwanja, ndiũĩ kana nĩo magĩtagwo innocent killer, ndiũĩ nĩ atĩa. Na ũhoro ũcio wĩkagwo nĩ andũ me ngwatanĩro. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtumia warutire nda ithatũ, Nena ciana ithatũ, ũguo angĩrĩ na ciana ithathatũ. Nĩ kũrĩ mũtumia warutire nda ithano, nena ciana inya, ũguo angĩrĩ na ciana kenda. Ũguo wĩ mũragani wa mĩoyo ĩna, na igũrũ rĩkũĩ ta mũragani, na wĩtĩkĩre hamwe na niĩ ũĩkaine ta mũragani. Tondũ ndũrĩ wakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kumbũra mehia macio, rĩa gũthiĩ kũhera mehia macio. No nĩ harĩ mũndũ ngwenda twarie ũhoro wake, ndikwenda gũte kĩrĩa hanini, muoroto hanini. Mũndũ ũyũ wetagwo Jefitha. Ingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atiriri bũrũri 11 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Maandĩko maroiga atĩa? Na rĩrĩ, Jefitha Mũgileadi aarĩ njamba ĩrĩ hinya, na nyina aarĩ mũmaraya. Nake Jefitha ũcio aaciarĩtwo nĩ Gileadi. Ũguo Gileadi aciarĩte mwana ũyũ na akamũte. No akĩmũte rĩ, mũtumia ũyũ nĩ ũmaraya ahũraga. Nĩ waganu warĩ ho. No mwana ũyũ akĩonekana waganu-inĩ ũcio ũgwĩtwo Jefitha. Na mũtumia ũyũ, mwana ũyũ aciarwo gwĩtwo Jefitha, mwana ũyũ aciarĩtwo nĩ Gileadi, e mũtumia wa Gileadi, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ amũciarĩire ihĩĩ ingĩ, na nĩ amũciarĩire ciana ingĩ. Na ciana ici gwĩtwo Jefitha rĩ, ndĩrenda wĩte kahĩĩ gaku Jefitha, wĩte kairĩtu gaku Jefitha mũthenya wa ũmũthĩ, karĩa ũhikĩte nako. Ciana ici ti hĩndĩ ciambĩrĩria kũrejectwo nĩ andũ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Jefitha nĩ arejectirwo nĩ ihĩĩ cia ithe, na akĩrejectwo nĩ bamĩrĩ yao. Na nĩ ciana nyingĩ mũno, ona nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ itetĩkĩtie maũndũ maya, atĩ mũirĩtu no agĩre mwana hau acoke athiĩ akahike nake, matigaga ciana mĩciĩ. Mũndũ ũyũ wetagwo Jefitha rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ, Jefitha Mũgileadi aarĩ njamba ĩrĩ hinya, na nyina aarĩ mũmaraya. Nake Jefitha ũcio aaciarĩtwo nĩ Gileadi. Ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire, ikĩingata Jefitha, ikĩmwĩra atĩrĩ, we ndũkũgwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ, nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau, na twakorwo nĩ twanyitanĩra nawe hau ũkoiga amen. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ haratarĩrio wega. Ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ, ũguo Gileadi ũyũ nĩ arĩ na mũtumia. Na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire, ciagimara, cikĩingata Jefitha. Na ũririkane ithe witũ wa ũthingu Iburahĩmu, o nake nĩ aciarĩte mwana nja ya kĩhiko ũgwĩtwo Ismael. Na nĩ ũkũnjĩra Ismaeli aciarĩtwo nũ, nyina etagwo atĩa nyina wa Ismaeli? No maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa mwana ũcio akũrire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria inyanya kwambĩrĩria 21, akĩambĩrĩria kũgĩa na kĩnyugo, akĩambĩrĩria kũgĩa na gwĩkinyĩra, akĩambĩrĩria kũgĩa na ciũga, mũndũ ũyũ gwĩtwo Ismaeli, mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ismaeli, ndikwenda kũmũgweta nĩgetha ũnjĩre nĩgetha menye kana tũrĩ o hamwe, akĩambĩrĩria kũhana ta araira mũndũ ũgwĩtwo Sara, na akĩambĩrĩria kũhana ta aramũnyũrũria. No mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu tiwe woimĩrĩirwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara woimĩrĩirwo nĩ Ngai. Ingata mũndũ wa nja ũyũ ngombo, nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ agatuĩka mũkũgai. No rĩrĩ, mahinda marĩa mũndũ wa nja ũcio ngombo oimagaraga, kiugo kĩa Ngai kiugaga Iburahĩmu tondũ nĩwe warĩ ithe wa mwana na nĩwe waciarĩte mwana ũyũ, nĩwe woire kĩndũ gĩtagwo mũndithi na thegũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, agĩkĩrĩrwo maĩ na agĩkĩrĩrwo irio. Mũndithi na thegũ cigĩkua maĩ na irio, no me werũ-inĩ, makinya werũ-inĩ maĩ magĩthira na irio igĩthira, na mwanake ũcio akĩnyota na akĩnyota na akĩnyota. No nyina agĩturia maru, Ngai akĩigua mũkayo wa kĩmwana kĩu, na Ngai agĩgĩka ũrĩa ekire. Hau tiho tuma. Twĩ haha ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha. Jefitha nĩ maciarĩtwo aingĩ mũno mĩciĩ, na aingĩ ao me street-inĩ, marakoma ithaku-inĩ cia nyũmba, Marakoma mũhĩrĩto-inĩ wa nyũmba na maithe mao mena hinya, maithe mao nĩ atongu, na angĩ maithe mao na manyina mao nĩ andũ mena ũhoti, no matingĩhota tondũ mũtumia ũyũ nĩ ahikirio kũndũ kwĩna indo nyingĩ, no mũtumia ũyũ, mwana ũyũ nĩ aregirwo nĩ ithe. Ũguo nake mũtumia ũyũ akĩona nĩ kaba indo na nĩ kaba mũthuri, reke ende mwana, reke njage gũtĩĩa mwana ũyũ ndĩe mũthuri. Na maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ na nĩ mũgũtwarana hamwe naniĩ. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Gileadi nĩ aciarĩirwo ihĩĩ nyingĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia ũcio ciakũrire ikĩingata mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Aciari aya marĩ kũ Jefitha akĩingatwo? Ithe wa Jefitha arĩ kũ? Nyina wa Jefitha arĩ kũ Jefitha akĩingatwo? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mamwĩrire atĩrĩrĩ, we ndũkagwata igai ritũ na ndũkagĩa na kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, ndũkagĩa na kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũ, tondũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka wa kũngĩ, tondũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka ũngĩ, ũciarĩtwo nja ya kĩhiko. Nĩ ndĩramenya ona kũrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa na nja, nĩ ũhikĩte na mwana, mũirĩtu waku nĩ ahikĩte na mwana, hena chain ya maũndũ macio. Na ciana ici nĩ igeragĩra roho-inĩ wa rejection, nĩ igeragĩra ruo-inĩ. Kĩrĩa kĩratũma twage kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhithĩrĩra waganu ũyũ, nĩ tondũ wa kũhithĩrĩra mehia maya, nĩ tondũ wa kũhithĩrĩra ũndũ ũyũ. No Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũtĩe Jefitha arĩa marĩ aitũ na tũmende, ona maingatwo, ona maregwo nĩ mĩhĩrĩga, tondũ andũ aingĩ megwatagia na mĩhĩrĩga, ona maregwo nĩ mĩhĩrĩga, tuge nĩ tũkũmaiyũkia na nĩ tũkũmenda mũno na nĩ tũkũrũgama nao mũno, onokorwo nĩ maũndũ mekĩirwo hitho-inĩ, maũndũ matangĩendirwo mamenyeke. No Ngai agĩtũma ũndũ ũcio ũguũrio wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, na aguũrio, na aguũria ũhoro wa Jefitha waguũranio, na ihĩĩ ici cia nyina cia mũingata, nĩ tũkũmenya kana Jefitha nĩ oimire thĩinĩ wao. Nĩ oima thĩinĩ wao rĩ, ona aciarĩtwo nja ya kĩhiko, na ndĩrakiuga andũ magĩciarane rĩ, mũndũ ũyũ nĩ aiyũkirio moko-inĩ ma Ngai, mũndũ ũyũ nĩ atĩĩkire. Rekei twarie ũrĩa kũrĩ, na nĩ tũgũcoka tũmenye hihi mũthenya wa rũciũ mwana ũyũ wĩtagwo wa mũhingũria nũ, mwana ũyũ wĩragwo ndakagaya ũthamaki wa Ngai nũ, na akaga kũgaya ũthamaki wa Ngai nĩkĩ, akaga kuona ũthamaki wa Ngai wa tene na tene nĩkĩ. Nĩ tondũ rĩngĩ na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũbĩrĩte mĩena-inĩ itũ. Majebitha maitũ nĩ tũmanyitĩrĩrei na tũmahande ihiko-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio, tũmekĩre gĩkabũ-inĩ gĩa ciana iria tũciarĩte ihiko-inĩ icio, na tũmekĩre magongona-inĩ ma ciana iria tũngĩrutĩra ciana iria ciĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, tondũ Jefitha no arĩũka, na Jefitha ndarĩũka ena kĩrathimo kĩa mũciari wa mũtumia. Jefitha ndarĩrũgamio nĩ kĩrathimo kĩa mũciari wa mũthuri, tondũ ndakĩrĩ nakĩo na ndakĩreretwo ũguo. Jefitha arĩũka na kĩrathimo kĩa Ngai, na kĩrathimo kĩa Ngai mũkĩendaga na mũtekwenda no mũrĩkĩinamĩrĩra, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ciana ici cianacinwo nginya mĩgongo, ciana ici cianoinwo nginya ciara, angĩ manarengwo nginya moko, makagererio ruo-inĩ, no Ngai nĩ atigagĩrĩra mwana ũcio ndanakua, mwana ũcio ndanonja, ononja hanini nĩ oimĩra, na agakinyanĩria hĩndĩ ya gũtũma mwana ũcio atĩo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩa? Reke tũcokere kamũraini ga kerĩ nĩgetha ũnyite. Ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire, ikĩingata Jefitha ikĩmwĩra atĩrĩ, we ndũkũgwata igai, ũguo nĩ indo irarũĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ, nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ. Na ũhoro ũcio ũkĩigana. Maandĩko makoiga atĩa? Nake Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe, agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu. Bũrũri wa Tobu nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, tondũ andũ meciragia tũthomaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ, no nĩ foundation njega ya kiugo kĩa Ngai. Agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu, nakuo kũu Jefitha akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene. Akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene mĩũkũ, magatwaranaga nake. Athiĩ onganĩirwo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, na andũ arĩa matarĩ kĩene, reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkae gũkĩngua ũru, nĩ andũ arĩa, ciana iria twĩtaga cũkũra, iria cikaraga street-inĩ, mataũni-inĩ, makambĩ-inĩ. Mĩũkũ Ĩno andũ aya monganagia mĩũkũ, andũ aya monganagia mĩũkũ nĩ ũguo wonaga makuĩte makũnia, makamakua magathiĩ makongania ka plastic magaikia hau, magathiĩ makoya ka plastic magaikia hau, magagakua magathiĩ gwetha ciringi na mĩũkũ ĩyo. No andũ aya othe makĩũnganĩra mũndũ ũgwĩtwo Jefitha na magĩtwaranaga nake, tondũ nĩ arĩ na riri wake wa mwanya na nĩ arĩ na ũndũ wake wa mwanya. Na nĩkĩo nĩ mũthiaga street-inĩ mũgakora ciana icio ciĩ street-inĩ, nĩ kũrĩ ona mangĩaria gĩthũngũ gũtũkĩra, nĩ kũrĩ ona mangĩhunjia gũtũkĩra, nĩ kũrĩ mena thauti njega mũno ĩngĩcuhũra nyoni mũtĩ igũrũ, no gũtionaga mũndũ wa kũnyitĩrĩra thauti ĩno, tondũ mwana ũrĩa nĩ agũthirwo na spirit ya rejection, mwana ũrĩa nĩ agũthirwo na spirit ya kũmũikia nja, nĩ tondũ aciarĩtwo nja ya kĩhiko kana ahikĩtwo nake, na ihe iria ciaciarwo kũu thutha wake nĩ imenyaga na ikamenyithio, no ũyũ ti witũ, ũyũ ti brother yanyu, ũyũ nĩ ahikĩtwo nake nĩ mami wanyu. Ũgakoraga maũndũ mangĩ ciana iramenya na itiagĩrĩirwo nĩ kũmenya. No nake Jefitha rĩrĩa oimire thĩinĩ wa andũ ao na rĩrĩa athengire thĩinĩ wa andũ ao, agĩthiĩ gũgĩtuĩka cũkũra, reke tuge ũguo nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, na athiĩ gũtuĩka cũkũra na agĩturanĩra na andũ acio monganagia mĩũkũ, na ndakwĩra nĩo makuaga makũnia macio mehakĩte maũiro, makongania plastic, makongania gacuma, na rĩngĩ hihi no ũkoraga no marongania nginya ngari-inĩ cia andũ, ũgakora nĩ mongania gacaindi mira ka mũndũ magagaikio hau. Wahota gũkora nĩ onganirie nginya kagũrũ ka ngari agagaikio hau. Ũguo nĩ kũrĩ makoragwo na mĩtugo mĩega na kũrĩ matakoragwo na mĩtugo mĩega. No mũndũ ũyũ gwĩtwo Jabitha nĩwe ndĩrenda twarie ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩna Jabitha wĩ gwaku mũciĩ na ndatĩĩtwo, na wĩ mũciari wa mũtumia, nĩ wagire gũtĩithia Jefitha, nĩ wagire gũtĩithia mwana ũyũ, nĩ wagire kũheithia mwana ũyũ gĩtĩo. Igũrũ nĩ rĩroka gũtĩithia mwana ũyũ, ũkĩendaga na ũtekwenda, na nĩ ũgũconoka, tondũ ciana ici Ngai ena bata nacio na nĩ egũcihũthĩra ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ ekũhũthĩra ciana icio. Mahinda marĩa Ngai arekĩraga ndũmĩrĩri ĩno kanua gakwa nĩ ĩrarĩ nditũ mũno na ĩkandũrĩra mũno, ngarigwo mangĩhũthĩrwo atĩa, tondũ mwana ũyũ rĩ, Ngai nĩ amwĩyoeire, Ngai nĩ amwĩyoeire ũguo erereirwo guoko-inĩ kwa Ngai. Angĩ nĩ gũkuithia makuithirie aciari ao, makĩoywo nĩ uncles ao kana aunties ao, makĩrererwo kũu kwa uncle wao, ciana ikĩgayanwo ũrĩa ikĩgayanagwo. No mwana ũcio ũgakoraga nĩ agĩire heho, tondũ nĩwe ũthambagia indo ciothe nyũmba ĩyo, nĩwe ũhuraga kapeti ciothe nyũmba ĩyo, tondũ nĩ mwana wa ndigwa, ndarĩ mũndũ ũngĩmũrĩria. Ngai nĩ aroka kũgarũrania maũndũ mothe marĩa ruo rũrĩa ciana ici igerete thĩinĩ wa ruo, rejection iria ciana ici cianagererio thĩinĩ wayo, rũmena rũrĩa manamenwo naruo, Ngai nĩ aroka kũrũtua gĩkeno kũrĩ ciana ici. No inyuĩ mũgĩthiĩ kũrĩ cio, mũgũthiĩ gũcinamĩrĩra, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai areka na kũrĩ hinya ũngĩ Ngai ekũrekereria na Ngai nĩ ekũmahũthĩra. Tiga ũguo mugaga ciana cia single mother itingĩhũthĩrwo, Ngai nĩ egũcihũthĩra, tondũ Ngai nĩ arĩ na ruo. Arĩa maciarĩtwo marĩ marigithathi nĩ matiganĩirie wĩra wa Ngai, nĩ matiganĩirie ũtungata wa Ngai. Arĩa magĩciarĩtwo nĩ athuri na atumia wega makiuma njĩra-inĩ cia Ngai nĩ tondũ wa gũtũnio na gũtũrĩkio. No aya marejectirwo, magĩikio nja ya mũciĩ, magĩikio nja ya itũũra, Ngai witũ nĩ ameyoeire hwaĩ-inĩ ũyũ, na nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda gwĩka na ciana ici ihinda rĩrĩ tũrĩ. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, nginya ona ũthamaki-inĩ wa bũrũri ciana icio no igwathana, nginya ona ũthamaki-inĩ wa matũũra ciana icio no igwathana, nginya ona makaunti-inĩ ciana icio nĩ igwathana, akorwo nĩ Ngai. Na tondũ mũtiendaga kũigua ũguo, ciana icio na nĩ mũregaga ihikanie kwanyu, ona nĩ mũregagwo, ũkorio rĩu mami wanyu, mami wa warĩ single lady, tatigana nake, niĩ ndingĩhikĩra mwanake wa single lady, ndingĩhikia mũirĩtu wa single lady, tondũ mĩtugo yake no teyo. Majebitha nĩ marejectĩtwo mũno, majebitha nĩ maikĩtio nja ya mũtũrĩre mũno, ona makanitha-inĩ no marejectagwo na matingĩheo tongoria mũno, tondũ makuagwo tekũĩrwo, tondũ cia ĩhĩ, maũndũ ta macio ũguo nĩ makĩonekaga mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe, agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu. Nakuo kũu Jefitha akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene. Acio andũ matarĩ kĩene nĩo mamũnganĩire, mamũnganĩire kĩene, matarĩ kĩene mĩũkũ, magatwaranaga nake. Kamũraini kainya koiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ mathiathia, ciana cia Amoni igĩitĩka kũrũa mbara na Isiraeli. Wambe amenye atĩrĩrĩ, mbara nĩ ĩbataraga ũũgĩ. Na mbara nĩ ĩbataraga ũmenyo, na ndũkanetĩkĩre kũingĩra mbara-inĩ ũtatarĩirio wega ũhoro wayo, ũtamenyete wega ũhoro wayo, na ũtoe itũra rĩrĩa wathiĩ kũrũĩra rĩ, irima rĩrĩa ũngĩingĩra, barabara iria ũngĩgera cia shortcut nĩgetha umĩre, ndũkanetĩkĩre, tondũ no ũrĩũragwo kana nĩ ũrĩtorio nĩ mbara. Kwĩ hĩndĩ Daudi ekire mĩtugo ĩtarĩ mĩega ya kũragithia mũndũ wetagwo Uria, na ũndũ ũcio nĩ ndĩciragia ũhoro wa Uria rĩrĩa aikirio mbara harĩa yacaceire, na ndarĩ mũrũi wa mbara front line. Jefitha ona ndigwĩciria nĩ, I mean, sorry, mũndũ ũgwĩtwo ti Daudi, Uria, nĩ Uria ndĩretha, nĩ ngũtukania rĩu haha mwathaka na nĩ ngũtukania ciothe. Mũndũ ũgwĩtwo Uria nĩ nyonaga ndohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa gũikia mĩguĩ, gũikia matimũ na gũikia mahiga mbara-inĩ, no nĩ ohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũnenganĩrĩria arĩa marahota gũikia na kũmakuĩra ciondo nĩgetha magĩikie mahiga, nĩgetha magĩikie mĩguĩ, mbara ĩgĩthiĩ na mbere. No agĩtwarwo harĩa tondũ nĩ oĩkaine wonje wake na nĩ oĩkaine ũhũthũ wake, tondũ kũrĩ ũrĩa mũthamaki abatarĩte, kũrĩ kĩrĩa mũthamaki akinyĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno. No rĩrĩ, Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanaigwo front line-inĩ, ciana ici cianaigwo front line-inĩ nĩgetha ikue, nĩgetha ithire. Ciana ici cianaigwo mawĩra-inĩ maritũ, cianakorwo nĩcio ikũhata ciugũ cia ng'ombe, cianakorwo nĩcio igũkĩra ũtukũ kũruta wĩra mũritũ, cianaigwo front line-inĩ ya mũtũrĩre. No Ngai witũ nĩ aroka kũgarũrania, na Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ nĩ aroka kũgocithia Jefitha ihinda rĩrĩ. Na waigua ngĩkwĩra nĩ ihinda rĩa Ngai kũgocithia Jefitha, wĩharĩrie. Okorwo harĩ Jefitha wanagera ngero, okorwo harĩ Jefitha waneka ũru, wĩharĩrie, tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, matukũ mathiathia ciana ici cia Amoni igĩitĩka kũrũa mbara na andũ aya metagwo Aisiraeli, na maitĩka kũrũa mbara na andũ aya metagwo Aisiraeli, mbara ndĩrĩ mwago, mbara ndĩrĩ thayũ, mbara ndĩrĩ gĩkeno, na mũndũ o wothe rĩrĩa kwĩ mbara akoragwo agĩetha mũndũ ũrĩa ũgũkorwo e wa mwena wake. Na nĩ muonaga ona rĩrĩa kwĩ mbara cia kĩhĩtahĩtano cia ithurano, mbara cia ithurano, kana rĩrĩa andũ marateng'erania nĩgetha amwe makĩingĩre mbunge, arĩa angĩ makĩingĩre senate, arĩa angĩ makĩingĩre governor na MP na andũ arĩa angĩ na MCA, othe maingĩraga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha mũndũ ũrĩa ũgũkorwo e mwena wake nĩgetha amũikĩrie kura, nĩgetha amũbũtĩre, na mbara ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ o nditũ na mũthemba wayo wa mwanya. No mbara ĩno ya andũ aya metagwo Amoni ĩgĩitĩka kũrũra mũno, tondũ marũaga na andũ arathime, marũaga na andũ a Isiraeli, na andũ aya ũndũ ũcio ũkĩmahatĩrĩria mũno, na andũ aya a Amoni ũndũ ũcio ũkĩmanyita mũno meciria. No ririkana nĩ kũrĩ mbeũ yao maingatĩte, nĩ kũrĩ mbeũ yao mathengetie ũtũũro-inĩ wao, nĩ kũrĩ mbeũ yao mamĩrutĩte mũhĩrĩga-inĩ wao, tondũ arĩ mwana waciarĩtwo nja ya kĩhiko, arĩ outcast, ngwĩciria nĩguo magĩtagwo, ndikĩũĩ. Ngai tondũ tũteithia mũno. Mbara ĩgĩitĩka kũrũra mũno kũrĩa Isiraeli, na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitĩkire kũrũa na Isiraeli, athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha oime kũu bũrũri wa Tobu. Jefitha nĩ aririkanwo, no aririkanwo nĩ tondũ wa ũrũi wa mbara, nĩ tondũ wa thĩna, nĩ tondũ wa ruo, na nĩ tondũ wa ũgwati ũrĩa wĩho, nĩgetha oke aimbaimbie. Na nĩ kwamenyekaga nĩ harĩ na kĩheo arĩ nakĩo, na nĩkĩo gĩkĩ kĩagĩrwo. Nĩ kwamenyekaga nĩ kwarĩ na ũndũ arĩ naguo, na nĩguo ũyũ wagĩrwo. Ciana icio na ingĩkorwo ciĩna kĩheo kĩa ũini, kĩa ũhunjia, nĩ ciagaga kũnyitĩrĩrwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrereirwo, kana kũrĩa ithe nyina akĩhikĩte, kana kũrĩa maũndũ ta macio ũrĩa makĩhapenaga. Ciana ici ikaga kũnyitĩrĩrwo iheo ici nĩgetha itikae kumĩra ikĩre ciana iria iciarĩtwo mũciĩ-inĩ ũcio. Wanekora hatĩka-inĩ ta ĩyo, na wakorwo wanekora hatĩka-inĩ ta ĩyo, uga Ngai ndeithia, nĩ tondũ nĩ ngũrathimwo nĩwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩa? Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitĩkire kũrũa na Isiraeli, athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha. Ndũngĩgĩrwo nĩ athuri hatarĩ ũrĩa moĩ. Ndũngĩgĩrwo nĩ athuri hatarĩ ũndũ mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Athuri aya makĩũngana makiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũgĩra mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Makiuga rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gũcaria Jefitha. Mathiĩ kũmũcaria nĩkĩ? Tondũ thĩna nĩ woneka na arendwo ime kũ? Arendwo ime itũũra-inĩ rĩrĩa orĩire rĩa Tobu nĩgetha oke eturanĩre na andũ aya a nyũmba yao nĩgetha marũithie mbara. Maandĩko makoiga atĩa? Na gũgĩtuĩka twĩ harĩa kamũraini ga gatandatũ, nao magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ũka ũtuĩke mũnene witũ nĩgetha tũkahũrane na ciana cia Amoni. Ũka ũtuĩke mũnene witũ ĩ ithuĩ Isiraeli nĩgetha tũthiĩ tũkahũrane na ciana cia Amoni. Nĩ tũgũthiĩ kũhũrana na ciana cia Amoni na nĩ tũrenda mũndũ wa gũtũtongoria mbara-inĩ ĩno. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ ũraingatagwo ira nĩ athiĩ nĩ acario nĩgetha oke akaingĩre mbara-inĩ akarũe. Mũndũ ũtũrĩte kĩwanja atarĩ rĩngĩ iratũ, atũrĩte heho-inĩ, atũrĩte riũa-inĩ, atũrĩte rũkũngũ-inĩ, nĩoneka nĩ mũndũ wa bata. Nĩoneka nĩ athuri nĩ mũndũ wa bata. Ũguo nĩguo Jefitha waku ekuoneka na ihinda rĩrĩ, tondũ igũrũ nĩ rĩramwarĩrĩria, tondũ igũrũ nĩ rĩramũtetera, tondũ nĩ mwana waciarirwo na ndeteo, nĩ mwana waciarirwo na ndarĩũragwo, nĩ mwana waciarirwo na arejectwo akĩũrĩra magũrũ-inĩ ma Ngai. No rĩra magũrũ-inĩ ma Ngai, moko ma Ngai makĩmwamũkĩra, na moko ma Ngai mamwamũkĩra makĩmũtigithũkania na magongona marĩa mamũciarĩte ma ũmaraya, makĩmũtigithũkania na magongona marĩa aciarĩtwo thĩinĩ wamo. Moko maya makĩmũthondeka wega, moko maya makĩmũmba wega, na agĩtuĩka mũndũ kũrĩ. Na atuĩka mũndũ kũrĩ, athuri a itũũra na atumia a itũũra makĩambĩrĩria kwĩrirĩria Jefitha, makĩambĩrĩria kwĩrirĩria mwana ũyũ, makĩambĩrĩria kwĩrorera mwana ũyũ, makĩambĩrĩria kuona iheo ciĩ thĩinĩ wa mwana ũyũ. No aya mationũhire nĩ gũcigĩra magĩrire iheo ici, makiuga nĩ tondũ thũ citũ nĩ irarũa na ithuĩ, ũka nĩgetha ũgatuĩke mũnene witũ, nĩgetha tũhote gũtorania mbara ĩno. Maandĩko makoiga atĩa? Ngai witũ arotũteithia mũno na atũmenyerere. Kamũraini ka mũgwanja, nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba? Na rĩu rĩ, nĩkĩ gĩagĩtũma mũke kũrĩ niĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ndũgetĩkĩre kũũrio kĩũria gĩkĩ nĩ Jefitha waku. Githĩ mũtianyingatire rĩrĩa mwarĩaga na mũkanyua? Mami, githĩ ndwagire kũnjarĩrĩria kũrĩ baba ũrĩa wakũhikirie? Ngĩrĩa gatheri, inyuĩ mwarĩaga tũnyama na mĩcere. Ciana icio ingĩ cia maitũ ikĩhumba wega, niĩ ndekĩraga macegera, ndekĩraga matangari. Ciana icio ingĩ citũ cigĩthomithio wega, niĩ ngĩaga gũthomithio. Mami, kaĩ mũngĩũka kũnjetha rĩrĩa ndanyarirĩka, rĩrĩa mwanyarirĩka? Kaĩ mũngĩũka kũgĩa na bata nani rĩrĩa mwagĩa na thĩna? Githĩ mũtianyingatire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba? Githĩ mũtiandutũrũrire mũciĩ ũrĩa ndarĩ thĩinĩ waguo? Jefitha akĩũria athuri acio ũguo. Ruo rũrũ rwarĩ rũnene mũno rwa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha akĩũria kĩũria kĩu. Rwarĩ ruo rwĩ thĩinĩ mũno, na arĩa marorio ihinda-inĩ rĩrĩ matirĩ ũndũ ũngĩ matigĩtie, nĩ moete moko na igũrũ. Ihinda nĩ rĩgũkinya, ihinda nĩ rĩrakinyio nĩ mwene rĩo. Ciana ici twarejectire, ciana ici twamenire, ciana ici twaregire, ciana ici twaciarire nja ya kĩhiko, Ngai oke aciambararie na eke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. No rũciũ mũkĩmagĩra nĩ mũgaconoka, na nĩ agakũria kĩũria kĩritũ, mam, githĩ ndũtũraga ũmenete? Ta rĩu nĩ kũrĩ mũirĩtu twaririe nake wa hathĩ kana nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ, akĩnjĩra we kuma rĩrĩa aciarirwo kwao ndoĩ wendo wa nyina na ithe, no ahikire na nyina e wa mĩeri 3 ũguo, na arokire kũmenya akinyia mĩaka 21 rũthũro rũrĩa ithe akoragwo naruo nĩ tondũ tiwe wamũciarĩte. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ athomithirio nĩ tatawe, ithe ũcio ena mbia, nyina ũcio ena mbia, tondũ akĩrutaga wĩra o thirikari-inĩ section imwe, tũtigũtinda tũkĩgweta nĩ irĩkũ. Ithe nake akĩrĩ o arutaga wĩra o parastato-inĩ, ũguo nĩ andũ makĩrĩ na hinya, no ciana icio ingĩ ciao ciothe nĩ ciathomire. Nowe tatawe wa mũirĩtu akiuga tondũ mwana ũyũ no mwana, reke ndĩmũthomithie ta ũrĩa ingĩtũngana na mwana wa ndigwa ndĩmũthomithie. Mũirĩtu ũcio agĩthomithio, agĩthoma na thĩna, agĩthoma akĩrumagwo, agĩthoma na thĩna, na rĩu Ngai witũ nĩ amũteithĩtie, ararĩkĩirie haha Nairobi University. Nĩ angorire kũrĩa thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware, na akĩhe rũgano rũu ena maithori maingĩ mũno, akĩrĩra, ngĩreka arĩre ta ithaa igima, niĩ nĩ heaga mũndũ time. Akĩrĩra akĩnjũria ngwĩka atĩa na baba tondũ e muoyo, ngwĩka atĩa na mami witũ tondũ e muoyo, na nĩ manirejectire. Tata witũ nĩwe wathomithirie, nĩwe wanyitĩrĩire, na akĩhũthĩra ciugo cia thĩiniĩ mũno, nginya ona tũindo tũrĩa airĩtu mabataraga niĩ mami witũ ndangĩngũrĩra na ndarĩ angũrĩra, ona ndirĩ ndona, ndirĩ ndona ona mami angũrĩire gathabuni ga gwĩthamba. No rĩu tondũ nĩ ndarĩkia gĩthomo na nĩ ndona wĩra kũndũ kwega, na ndikũgweta nĩkũ, na nĩonekanaga mũno, nĩoĩkaine mũno, nĩonekanaga mũno, tondũ rĩu nĩ ndagĩa bata, nĩ mokĩte kũnjĩra sorry, njĩke atĩa bishofu? Mwathani arogocwo. Ngĩigua ruo rwa Jefitha ũyũ na ngĩkua mũrigo ũcio, ngĩũria rĩu niĩ rĩ ngũtua cira atĩa? Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo nake aingĩra wabici rĩ, ithe nĩ aritaya na nĩ atunywo mbeca, nyina nĩ aritaya na nĩ atunywo mbeca, na marĩ aciari banĩ tũindo twao twarĩ o twa kũrĩa na nda, matiagũrĩte handũ kapuroti, matiagũrĩte handũ mangĩikara, nyũmba nĩ yoka mambĩrĩria kũingatwo, na nĩ akũrũ, nĩ makinyirie mĩaka 68, mambĩrĩria kũingatwo na mĩaka 68. No Jefitha wao ũrĩa maregire, Jefitha wao ũrĩa maregire kũnyitĩrĩra, nake nĩ agacĩra, no thamaki nĩ wagacĩra. Rĩu nao aciari nĩ mathiĩ menyihĩtie, nĩ wakĩmenya mũciari no mũciari, we tũrekere tu, ũngĩka atĩa wekorwo nĩwe? Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, tondũ andũ aya nĩ maroka kũgacĩra, andũ aya nĩ maroka kũrathimwo nĩ mweneo. Mwana ũyũ wa rejectire nĩ aroka kũririkanwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, na Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ. Nĩ njũĩ mũtingĩenda kũigua ũguo, no igua tu, tondũ na kau gaku wĩnako nĩ wonaga ta kangĩtũma mũmenane na mũthuriguo, na nĩ kaba support mũthuriguo wage gũsupport mwana ũcio ũhikĩte nake. Nyingĩ ta rĩu na harĩ ũngĩ twaikaraga nake Azimamani, kana kau kahũrwo nĩ mũthuri, nake mũtumia akoya mũtĩ agakahũra. Ngĩmoria, ĩ mwana ũyũ no inyuĩ mũciarĩte ũyũ katakĩrĩ wa gũkĩhikwo nake? Kĩra mũthuri nĩ weka ũndũ wa ũkĩgu mũno na nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno. Mũtumia ngĩma nawe nĩ ndirĩ ndona mũtumia mũritu tawe, na korwo we nĩwe ndahikĩtie nĩ gũgũte ingĩagũteire, tondũ wĩ mũndũ very foolish. Ũngĩakuonia mũthuri ũyũ wendo wa mwana ũyũ ndangĩwona, ũngĩakũrũĩrĩra mwana ũyũ ndangĩwona, wendo ũcio ndangĩwona. Ngai witũ atũteithie mũno na atwĩke maũndũ mega. No mbara ĩyo nĩ yagĩthiĩ na ndamĩninire na hinya, tondũ marĩ arata akwa na nĩ manguhĩrĩirie na makĩenda mwana ũcio na makĩona nĩma nĩ kweri nĩ mwana. Na rĩrĩa mwana ũcio kwanja rita rĩa mbere athirwo nake, hĩndĩ ĩno nĩ ndirikanaga nĩguo supermarket ĩno yarĩ haha Thika Road yamomoragwo, ĩtanamomorwo, mathire nake hau makĩmũgũrĩra tũ chips, mamũragie, oragie mami ni yangu twĩ nao, ndamenye tũgũthiĩ nao ndĩe, tondũ ndaretĩkia no agũrĩrwo chips nĩ ithe na nyina, ndĩe ĩrĩa kaĩ kwĩna kĩ, kwĩna thĩna, na nĩ mwana wa kahĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Ciana ici nĩ imenekete kahinda karaihu. Nawe mũciari wa mũtumia, tondũ nĩwe waciarĩte, tiga kũ reject mwana ũyũ arejectwo nĩ ithe, mwarĩrĩrie na ũrũgame nake, na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwega. Jefitha nĩ akinyĩrĩrwo nĩ kũũria kĩũria gĩkĩ, na ndĩramenya no njage arata ũmũthĩ, no ningĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. No nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, na tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩharĩrĩirie gwĩka ũguo, angĩkorwo wanaturithia, eterera nawe ũturithio, unless ũgĩteng'ere tene, tondũ andũ a Ngai nĩ ogĩ na nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ wega Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũgĩ. Nĩ ndaririkana ruo rwa mwana ũcio akĩũria nyina kana arĩe chips, na nĩ mwana warĩ wa standard 7, kana nĩ ciake, tondũ ndonete. Ngĩmera muoniei wendo na muone mwana ũyũ nĩ ekũ perform, na rĩu nĩ ahĩtũkire, ona ngwĩciria nĩ aragraduatire mũthenya ũngĩ, na makĩona hiya ũguo arĩ mũgĩ, nĩ ithuĩ tũramũhinyagĩrĩria na kũmũmena, tondũ mũthuri nĩ amena mwana, rĩu nawe ũkamũmena tondũ wĩna ũrimũ wa wendo. Tiga ũrimũ wa wendo, rũĩrĩra Jefitha ũyũ, na mũthenya nĩ ũgũkinya na nĩ ũkandirikana, na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ. Akorwo ndũmũrũagĩrĩra nĩ thĩna waku. Hĩndĩ ya maithori yakinya, ndũkanahũrĩre thimũ ũnjĩre, "Bishop, nikumbuke na maombi, tondũ wanja wakwa nĩ arani reject mũno." Menyerera ndũgakorwo nawe wamũrejectĩte enda kana aciarwo, nĩ tondũ wa ũrĩa gwagĩthire. Ngai witũ arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria, tũcokere kĩũria gĩkĩ rĩngĩ kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha, kamũra-inĩ ka 7. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, "Githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba? Na rĩu rĩ, Nĩkĩ gĩagĩtũma mũke kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka? Rĩu we ũngĩcokia atĩa hihi? Ũngĩcokia atĩa hihi? Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ kaĩ mũngĩbatarana, kaĩ ingĩbatarania kwanyu, kaĩ mũngĩmbatara rĩrĩa mwanyarirĩka? Athuri a Gileadi, athuri a Isiraeli, mũtiarĩ ho rĩrĩa ndaingatagwo nĩ nyũmba ya baba, mũtiarĩ ho rĩrĩa rũmena rwacacire. Tata, githĩ ndwarĩ ho rĩrĩa ndaingatagwo nĩ baba na maitũ? Waregire kũnjarĩrĩria nĩkĩ? Mami, githĩ ndwanyingatire mũthenya barigici tondũ nĩ wona mũthuri ũgĩcapoti mũthuri ũcio, na ndirakĩrega ũkĩhikia mami witũ, nawe nĩ ũkĩbatarĩte mũthuri. Haleluya. Ngai toro tũteithie mũno. Ũkĩnyingata na ũkĩmena. Rĩu Ngai andirikana na kabiacara ga kwendia tũgwacĩ, tũgwacĩ twatherema, ndambĩrĩria kwendia gakari. Mami, nĩguo ndagĩa bata. Githĩ ndwanyaririre ũnyinyi wakwa? Githĩ ndwaregire gũthomithia ngĩaga gũkinyanĩria ithimi cia gĩthomo? Githĩ ndwagire kũnyitĩrĩra ngoro ĩno mami? Githĩ ndwagire kũnyitĩra meciria maya? Rĩu nĩ hĩndĩ ndagĩa bata. Rĩu muona nĩ ndatuĩka mũndũ kũrĩ. Githĩ mũtiarekire thi ngatuĩke cũkũra? Ngĩturanĩra na andũ arĩa monganagia mĩũkũ, ngĩkua makũnia ma plastic. Ngai agĩũka akĩnyonekanĩra o makũnia-inĩ macio, o mĩũkũ-inĩ ĩyo ngĩmĩũngania, tondũ ndarĩ o mwĩhokeku, ndianaiya plastic ya mũndũ, tondũ ndarĩ mwĩhokeku, ndianaiya gĩcicio kĩa mũndũ kĩa ngari, ona ndianaiya spare part ya ngari ya mũndũ. Ngai akĩnyonekanĩra o kũu, akĩnyitĩrĩra mĩũkũ-inĩ ĩyo. Ngai ũyũ akĩnyambatĩria. Rĩu mami, nĩ ndagĩa bata. Haiya, ũngĩcokia atĩa korwo nĩwe ni mũndĩritũ ani rũgũrũ? Ũngĩcokia atĩa? Godsteruri, ũngĩcokia atĩa? Mĩrĩterĩ, ũngĩcokia atĩa? Peter Wacira, ũngĩcokia atĩa? Mwathani arogocwo. Anicia Njerũ, ũngĩcokia atĩa? Ta njĩra. Sucicu, ũngĩcokia atĩa? Anijai, ũngĩcokia atĩa ũngĩũrio kĩũria kĩu, na ũrorio nĩ mwarĩguo kana nĩ mũrũguo ũramenya nĩ wateire na nĩ watecire? Ũngĩcokia atĩa? Ta njĩra ũrĩa ũngĩcokia. Ingĩcokia atĩa niĩ ndĩ bishop ingĩũrio nĩ mwana wakwa kĩũria kĩu, mwana ndatecire? Ingĩcokia atĩa niĩ ndĩ Favor Blessed? Ingĩcokia atĩa? Tondũ nĩ ndagĩthire ngĩona kũndũ gwa kũrĩa na gwa kũnyua, ngĩona nĩ wega ngĩsapoti mũthuri ũyũ mene mwana ũyũ, na kwanja nginya ũkonaga kahana kanũgũ, ũkonaga kahana kanyamũ gatarĩ kega tondũ nĩ karamenwo, ũkonaga nginya mwana ũcio tarĩ ũrathũkia kĩhiko gĩaku. Ta njĩra, Mĩrĩ wa Mbũi, ũngĩcokia atĩa korwo nĩwe wa Mbũi? Mĩrĩ, tiga gwĩta Ngai. Tirisa Mũcume, ũngĩcokia atĩa? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũtinjĩre ũrĩa mũngĩcokia, tondũ rĩrĩ, ciana ici iragĩũka kũrathimwo nĩ Ngai. Mũtiume rũmena-inĩ rwa ciana ici, aciari. Mũtiume kĩoho-inĩ gĩa ciana ici. Mũtitige kũ reject ciana ici. Mwene cio rĩ, ũrĩa ciathire igĩkora kũrĩa mĩũkũ-inĩ, tondũ Ngai akoragwo kũndũ guothe rĩ, nĩ arenda kũmarekereria moke andũ-inĩ, na moka andũ-inĩ rĩ, nĩ ũgũcaya. Moka andũ-inĩ rĩ, nĩ ũkũigua ruo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno. Mwana ũyũ wanatũma ahũrwo nĩ ithe wĩroreire, mwana ũyũ wanatũma arare nja, mwana ũyũ wanatũma agerere ruo-inĩ. Na rĩu Jefitha nĩ akorwo nĩ athuri a Isiraeli mathiĩte mahang'ahang'ĩte, na nĩ nyonaga ta marĩ na kabahaca ga kũmũhenereria. Nĩ wamenya na twakĩona tũke tũkũgũrĩra chips. Jefitha ti chips bunga. Mwathani arogocwo mũno. Mwana ũyũ ti chips bunga, e mũirĩtu kana arĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na igũrũ rĩramwarĩrĩria, na kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kwarĩrĩrio gwa ciana ici, nĩ kiumia gĩa kwarĩrĩrio gwa ciana ici. Nawe wĩ mũciari, ũigue na ũnyite. Akorwo wanekora kĩoho-inĩ kĩu, niĩ no ngwĩte cindwe, njoke ndĩricũkwo ngwĩre ũkĩohere na umbũre, tondũ nĩ ũru kũ reject thakame yumĩte nda-inĩ yaku nĩ tondũ wa wendo wa mũndũrũme. Thakame ĩyo no mũtigane na ndũngĩtigana nayo, no mũndũrũme no mũthiĩ mũtigane nake na mũranwo nake biũ, na Ngai akorwo arĩ o Ngai, tondũ ona Hagari matigana na Iburahimu gũtirĩ kũndũ kũngĩ macemanirie na Ngai ũcio nĩwe twaragia ũhoro wake. Tigai gũteca majebitha, tigai kũmaruma, tigai kũma reject, tigai kũmahũrithia mbara. Ona ũkoraga rĩngĩ mwanake nĩ ahikia mũirĩtu wĩna mwana, athiĩ kwĩ nyina, haiya, hey, anga watũrehera ready made, nĩ ũranogire nĩ kũgũra pampers. Tigai kũruma ciana ici. Ũcio ũreta ready made agatuĩka ready made mũgate mũhĩu ũgĩthiĩ kũmũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio ũraruma, acio ũranyũrũria, anga nĩ ũranogire nĩ gũthiĩ kũgũra pampers, haiya, teke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ. Ũronire ndũngĩhota gũciara we. Ũrona woya ũrĩa mũciare? Ĩĩ, uga ĩĩ, ũcio nĩwe ndĩracagũrire. Kĩarigie gũkorwo arĩ Jefitha wakwa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha andũ a Ngai. Maũndũ maya nĩ ndĩramenya tũtingĩrwo gwitũ makanitha-inĩ, ona gwitũ bishop witũ ndangĩhunjia ta maya, ona pastor witũ ndangĩhunjia ta maya. No nĩ wega tũmathikĩrĩrie rĩu me rĩera-inĩ, tondũ nĩ mega kũmaigua na kũmamenya na kũmataũkwo. Waga gũkorwo njĩra iria ciaku ciahinganire, ciahinganire o rĩrĩa waingĩririe rũmena rwa mwana ũcio. Waga gũkorwo maũndũ maku marĩa marũgamire, marũgamire o rĩrĩa wambĩrĩirie kwenda mũthuri ũyũ kũrĩ mwana ũyũ, ũkĩmena mwana ũyũ tondũ nĩ amenwo, ũkĩmena mwana ũyũ tondũ nĩ amenwo nĩ mother in law, nĩ amenwo nĩ ma sister in law, nĩ amenwo nĩ ma brother in law, nĩgetha ũgĩkenie bamĩrĩ ĩyo wĩ mũtumia. Tiga kũmakenia, mwana nĩ waku na akomete nda yaku mĩeri 9, labour ward wathire ũrĩ o wiki, mbu woigire ũrĩ o wiki, ona mũndũrũme ũcio ndarĩ ho, ona aciari acio matiarĩ ho. Uga ũyũ nĩ wakwa na nĩ wa kĩrathimo, ũyũ nĩ wakwa nĩ gĩkeno gĩakwa, ũyũ nĩguo hinya wa ũnyinyi wakwa. Rũgama na mwana ũcio, tondũ igũrũ nĩ rĩrĩ na ũndũ rĩroka gwĩka, igũrũ nĩ kũrĩ na ũndũ rĩharĩrĩirie igũrũ rĩa majebitha. Na nĩ ũkũrio kĩũria gĩkĩ, ũrĩ mathainĩ rũ, ũrĩ bathainĩ rũ, ũrĩ burathainĩ rũ, ũrĩ sister-inĩ rũ, ũgĩthiĩ kũinamĩrĩra Jebitha ũkĩmwĩra akũhe tũmaĩ ta tũtũ ndĩrakunda, na ndiũĩ ũgeka atĩa, tondũ nĩ ũgaconoka. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ na rĩngĩ kamũraini ka 7 ũigue. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, nĩ maandĩko na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ĩ kana nĩ rĩakwa rĩroiga ũguo, mũtinjĩrei andũ a Ngai kana rĩanyu rĩroiga ũguo, rĩtigakorwo nĩ rĩa bishofu rĩroiga ũguo, tondũ no riuge ũrĩa bishofu arenda. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathũrire? Githĩ ndoka kwanyu mũtiathũrire? Githĩ tata mũtiamenire? Githĩ mũtioigire ndĩ wa kũhikwo na niĩ? Githĩ mũtietire mami mũica kamũyũ? Mũica kamũyũ nĩ arĩa magĩciaragĩra mũciĩ. Githĩ mũtiarumire nginya mami mũkĩmũnyũrũria? Githĩ mũtiamũingatire nĩgetha atĩ ndakatuĩke mũgai mũgũnda? Githĩ githĩ mama mũtiaingatire mami witũ atĩ nĩaciarĩra riko-inĩ nĩgetha ndakae kũgaya kamũgũnda gaka ka guka? Kaĩ ndagĩa bata wa kĩ? Rĩu ndagĩa na hinya ndĩ Jefitha, ndahota kũnyita mami witũ guoko, ndamũgũrĩra kaburoti na ndamwakĩra. Kaĩ ndagĩa na bata wa kĩ rĩu? Athuri a Gileadi, athuri a Kenya, athuri a Gĩthũngũri, athuri a Kiambu na matũũra marĩa matũrigicĩirie, kaĩ ndatuĩka wa bata rĩu? Jefitha akĩũria athuri aya na ruo rwa ngoro. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata nyume thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba? Mũkĩingata Jefitha nĩgetha oime nyũmba-inĩ ya ithe, mũkĩmũingata na mũkĩmũingata mũtarĩ na tha. Mweciragia mwana ũcio egũkoma kũ? Mweciragia mwana ũcio ekũrĩa kĩ? Ekũnyua kĩ? Andũ a Ngai, kaĩ mũtarĩ tha? Ka mũtarĩ ruo na ciana ici na nĩ iciarirwo? Mũtigĩe ruo, nĩ tondũ rũciũ ruo rũu Jefitha arũigua, nĩ inyuĩ mũkarũigua, na mũkarũigua maita maingĩ gũkĩra ũrĩa we arũiguire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotuohora cioho-inĩ ici. Wanaruma mwana ũyũ nĩgetha ũkenie ithe, wanagerithia mwana ũyũ ngero nĩgetha ũkenie in-laws, nĩgetha ndũgakĩingatwo tondũ kũu ũrakĩhikire gwĩka mũgũnda. Na nĩ kũrĩ gakari, nĩ kũrĩ kabito, nĩ kũrĩ gakari keho getagwo Volkswagen, wakarora ũkona hi ngari na mwana gũkũ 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 niĩ ndĩrahikire, tareke ngwĩre andũ acio marĩ indo, andũ acio nĩ toiga indo. Warũthĩrĩirie mbito, wahenereirio nĩ gakari kau kanini kau kahana kĩũra ga shopping basket, gagĩtũma reject Jefitha waku. Ndũkana reject Jefitha waku, ona ũngĩgathiĩ ũkore kũndũ ndege kwĩna ya Meidi, kwĩna ya Samba Boy, ndũkana reject Jefitha waku. Ona ũngĩgathiĩ ũkore kũndũ ndege nĩcio ithiaga gwĩka shopping, ndũkana reject Jefitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩa Jefitha, na Jefitha arorete gwathana, Jefitha arorete kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amũharĩrĩirie. Maithori marĩa aitire onawe nĩ ũkũmaita, ruo rũrũ Jefitha aiguire onawe nĩ ũkũrũigua, na ihinda nĩ rĩgũkinya, ihinda nĩ rĩgũkinya ũcae, ihinda nĩ rĩgũkinya ũcae nĩ tondũ wa kũiguithia Jefitha ruo. Igũrũ nĩ rĩramba Jefitha hwainĩ wa ũmũthĩ, na kiumia gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo rĩkĩarĩrĩria Jefitha, na nĩ njũĩ Ngai kũrĩ ũndũ egwĩka. Tũticoka na harĩa tũkugĩte atĩ iburi ithatũ nĩ tondũ mathaa nĩ mathirire, na ũhoro ũyũ nĩ wagĩra mũno, na Ngai witũ nĩ aũteithie mũno, na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ona atungatĩri aingĩ arĩa me igongona-inĩ, me igongona-inĩ nĩ ruo. Wa mwĩto ũrĩa metirwo naguo nĩ tondũ nĩ mateanĩirio kwao mĩciĩ. Aini arĩa maraina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, rwĩmbo rũu ruokire aingĩ ao me ciara-inĩ cia mahuti, aingĩ ao me ngurunga-inĩ, aingĩ ao me karabati-inĩ, tondũ nĩ marejectirwo kwao mĩciĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka. Rĩu nĩo na Ngai, Ngai akĩrekereria ũguũrio wa magegania. Aingĩ ao ũrona mena iheo cia ũtungata, matungataga Ngai nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo ndamatiganĩirie, no nĩ matiganĩirio. Ciana icio no nginya tũcisupport mũkĩendaga na mũtekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũmaga ciana iciarwo. Na kwaga kũruta nda wĩ mũtumia nĩ ũkona Ngai, no kũruta nda ndũkona Ngai hau, tondũ nĩ kũragana ũraganĩte na ũkahanda kĩgongona gĩa thakame. Na tondũ mũtiendaga kũigua ũguo, mwaririkana nĩ inyuĩ maciarĩndĩ ma kanitha, nĩ inyuĩ ma intercessor manene, nĩ inyuĩ mũheaga bishop maĩ, na nĩ ũrutĩte nda, nĩ ũkona, nĩ ũkoranwo na Ngai wakorwo ndũrĩ woimbũra mehia na mawaganu maku. Nĩ wega kũhera na gũthiĩ mbere ya mũthĩnjĩri Ngai. Reke njokere kamũnini gaka rĩa mũico, na nĩko tũgathiĩ na mbere nako rũciũ. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathurire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba? Na rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩagĩtũma mũke kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka? Ũngĩũrio kĩũria kĩu nĩ mwana ũcio ũngĩmũcokeria atĩa? Athiĩte agatuĩka pilot, athiĩte agatuĩka mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ, kwanja akahĩtũka, kwanja agakorwo nĩ ũrarũgamĩrĩra kĩrĩa kĩa mĩgũnda, na he kamũgũnda gaku watunyĩtwo nĩ your uncle. Hallelujah. Na mwana ũcio nĩwe wamenire, mwana ũcio nĩwe warejectire, agakũrora o ũguo, uncle, githĩ ndũrakĩririkana na harĩa ũrĩa wanjĩkire? Githĩ ndũrakĩririkana ruo rũrĩa wangerithĩirie? No majebitha matiĩrĩhagĩria, majebitha ti maingĩ, 99.99/9 matiĩrĩhagĩria, tondũ makoragwo marĩ mbegũ cia Ngai, makoragwo marĩ ngoro cia Ngai, na nĩ andũ arĩa makoragwo na thayũ mũingĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo na gĩkeno kĩingĩ, na nĩ andũ arĩa mangĩtũma ona ũcanjamũke mũtũrĩre-inĩ waku. Ũguo ndũkae kũmena jebitha waku, ndũkae kũrakario nĩ jebitha waku, tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya. Ndũkae gũtũma amenwo, ndũkae gũtũma anyararwo, ndũkae gũtũma ameneke, ndũkae kũmũhũrithia kũrĩ athuri a itũũra, ndũkae kũmũhũrithia kũrĩ atumia a itũũra, ndũkae kũmũmenithia thoko, tondũ thoko ĩyo andũ acio ũramũmenithia kũrĩ o matiĩkoma kaburi-inĩ, onawe ndwĩkoma kaburi-inĩ, matonete hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa mwana ũcio, matonete hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa mwana ũcio. Nĩ maandĩko, nĩ maandĩko. Na athuri acio marĩ ho Jefitha akĩingatwo, marĩ ho Jefitha akĩingatwo nyũmba ya ithe nĩ ihĩĩ cia ithe, na makirĩte o ũguo mahoreire, na makiuga nĩ wakĩmenya ona mbũri ndũkĩrutĩte ya kĩama Jefitha, we kĩingatwo nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Hĩndĩ ĩyo matiamwaragĩrĩria, no ihinda rĩa kinya rĩa mbara, ihinda rĩa kinya rĩa thĩna, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, magĩteng'era kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, makĩmwĩra ũka, nĩ tondũ mbara gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ a Isiraeli na rũrĩrĩ rwa Amoni nĩ ĩcacire mũno na nĩnenehire mũno. Na Jefitha kĩrĩa gĩatũmĩte etwo nĩ tũkamenya mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩ harĩ na ũgĩ arĩ naguo andũ acio matarĩ naguo, experience arĩ nayo andũ acio matarĩ nayo, na nĩ nyinyi mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũigue na mũnyite, nĩ wega gũtĩithia kĩrĩa Ngai witũ akũhete, nĩ wega gũtĩithia mwana ũyũ, na angĩkorwo wanakorwo mũmenete, wanakorwo mũrejectĩte atĩ nĩ tondũ nĩ wahikire nĩgetha ũgĩkenie mũthuri ũcio ũrakũhikirie, ene kohanaga atĩa we nĩ ũkwendwo ũcenjie. Ngai witũ akũrathime mũno. Korwo nguonete ta ndĩ wabici, ndikũririkana ndĩ studio, nĩ njaragia mũno ngona ta ndĩrĩ o wabici ndĩ nyiki ngĩthomera andũ na ngĩka andũ counseling. Pole, ũguo ũndekere, nĩ ngũthũkaga hanini. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega, ũkĩgĩa na ũguũrio wa kũgitĩra Jefitha waku, ũkĩgĩa na ũguũrio wa kũrũĩrĩra Jefitha waku, nĩgetha Ngai eke ũndũ ũngĩ mwega na Ngai eke ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Na tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai ũgocithie majebitha, gocithie majebitha arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamambararia moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Mwana nĩ mwana, Ngai kĩgongona kĩa mwana, mwana mũciare ndegũteo. Na tondũ nĩ wĩgocithagia na ciana ici Mwathani, no tũgũthoma na nĩ tũkũmenya ũhoro wa ciana cia ahingũria, mwana wa mũhingũria, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnene waku wonekane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici Mwathani, aya maratwĩrorera YouTube-inĩ, aya maratwĩrorera Facebook-inĩ, aya maratwĩrorera page-inĩ itũ ya Facebook. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo. Na arĩa managereria majebitha mao ruo-inĩ, mahe ihinda rĩa kumbũra na kũhera mehia mao. Umbũra mehia maku, Umbũra mehia maku uge niĩ nĩ ndagerithĩirie mũirĩtu wakwa thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩhiko, nĩ ndagerithĩirie mwanake wakwa ruo-inĩ nĩ tondũ wa kĩhiko, nĩ ndagire gũ support, no rĩu Ngai ndeithia, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu maya, tondũ ũcio nĩ wĩhia. Ngai teithia andũ aku no meke maũndũ manene, ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ndenda gũcoka harĩa tũgũkinyĩtie mwena-inĩ wa YouTube hanini nigetha tuthome message nyinyi, nigetha tucoke tugithie na mbere na maundu macio mangi muthenya wa rucio. Tuonane muthenya wa rucio tukimenya uria Ngai atuhaririirie uhoro wa majebitha maitu. Na ni wega ni tondu wa kuhe matu maku guthikiriria, ni wega ni tondu wa arata aria witite na aria ugweta muthenya wa rucio. Na kwanja ungimenya your sister kana your cousin ni aciarĩire mucii na aka reject mwana ucio ni tondu wa kĩhiko kĩrĩa thĩinĩ wake ndagĩka-inĩ, no mwĩre athikĩrĩrie aigue ũrĩa abatiĩ nĩ gwĩka, atige ũrimũ. Andũ nĩ matige ũrimũ wa kĩroho, andũ nĩ metĩkie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũheanaga, na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Na tondũ Ngai nĩ aroka kũgocithia rĩtwa rĩrĩ, Ngai nĩ aroka gũtĩithia rĩtwa rĩrĩ Jebitha, menyerera mũno ndũkae kũrĩra wĩ wiki. Tũgũkinyĩte kũ na Hasoni, tũgũkinyĩte he Irene, eh? Irene Joseph Bishop, leo ni birthday yangu, nena neno juu ya maisha yangu, barikiwa sana Irene Joseph. Ngai akũrathime na akuongerera matukũ maingĩ ma gũtũũra mũhuro ũyũ wa riũa, na Ngai akuonekanĩre. Na nĩ ingĩakũinĩra happy birthday korwo nĩ watũmaga keki haha, no rĩu niĩ ndingĩina kanua gatheri ndĩ mũkĩgu Irene Joseph. No kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrogũkinyĩrĩra na Ngai agwĩke maũndũ mega. Happy birthday, happy birthday to you. Ngai akũrathime. Paris Maina ũkoiga wĩ tuned, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Blessed Grace Irene Joseph, happy birthday. Aya ũguo no kũrĩ angĩ mekũmenyete. Ngai arogĩkũrathima. No mũtikambe kũina atambĩte gũtũma keki kũrĩ bishop, na mwaina nĩ ngũmũrũgamia kanitha, no ũhoro ũcio ndũkorwo wĩ mwega. Morris Mbogo, good evening Bishop. Godchild, amen. Ruth Kaja, amen. Jimmy James, amen. Anigilia, Bishop, evening. Why is it that even ever give thanks to God for his good deeds, things become very bad? Amen. Ngai akũrathime Anigilia. Magdalene Wangui, rathimwo mũno Bishop hamwe na Reverend mũkĩruta wĩra wa kũrĩithia ng'ondu cia ithe witũ. Ngai witũ nĩ amwaramĩrie mĩhaka na mũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka Kenya na nja ya bũrũri. Amen. Rĩu nĩ ihoya rĩega Magdalene. God's child, what's atiriri bũrũri in English please? Oh, nĩ judges, nĩ judges, nĩ judges. Ngai akũrathime. Nĩ tũrĩgwetaga, nĩ tũrĩgwetaga ciothe na nginya na gĩthweri, na Ngai atũrathime. Na pole sana, nĩ judges. Jimmy James nĩ agĩkwĩra Favor C Blessed atiriri bũrũri nĩ judges, nĩ werwo. Ngai akũrathime. George Masaria uamuzi, nĩ werwo nginya na gĩthweri. God child, thanks Apostle and Magdalene. Nĩ mũndĩritũ, amen, amen. Magdalene Wangui, twĩ hamwe mũno. Joy Grace Jerry, tũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Tũrathoma, twathoma ibuku rĩa atiriri bũrũri 11, na Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Margaret Kilwesi, amen. Ngai akũrathime mũno Margaret Kilwesi. Anisia Njerũ, twĩ hamwe mũno. God's child, amen. Sarah Blessed, amen. Jane Masaria, amen. Mary Lobby, amen. God's child, Hagai, amen. Military, amen. Favor C Blessed, amen. Sally Pritchett, nĩ Haga, nĩ Hagai, nĩ megũcokagia kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie ũhoro wa mũtumia ũcio warĩ wa Ibrahimu. Ngai amũrathime mũno, nĩ mũcoketie inyuothe. Anisia Njerũ, Sarah Blessed, Blessed Grace, Haga, Joy Grace, Jerry, atiriri bũrũri in English, Margaret Kilwes, no mũroria na nĩ mũcokeirio. Irene Joseph, nyina wa Ismaili etagwo Hagari, amen. Ngai amũrathime. Aya nĩ atungatĩri tũkoragwo nao. Lilian Ihinga, Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũcokia. Rostabi Wangui, I'm late, twĩ hamwe mũno. Nĩ ũgũcoka YouTube-inĩ ya Bishop John Gĩthire na nĩ ũkuona kĩhunjio kĩu, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Na nĩkĩo tũrenda tũkinyie target ĩrĩa twendaga gũkinyia YouTube-inĩ. Ũguo mwĩtĩkĩre gũ-subscribe, mwĩtĩkĩre kwĩra arata anyu ma-subscribe, nĩgetha tũhote kũhũthia wĩra ũyũ, na Ngai nĩ egũtũteithia. Joy Grace Jerry wakiuga nĩ thengiũ. Rostabi Wangui ũkoiga nĩ thengiũ. Flesia Dala, Telicia Njoki, twĩ hamwe. J John Gachanju and Rũgũrũ, nĩ ndakuona. Favor C Blessed, amen. Blessed Lady, nĩ ndakuona ũkoiga amen. Military, Blessed Grace, Mark Kariuki, Anisia Njerũ, Mary Lobby ũkoiga connection problem. Ndiramenya kana nĩ gũkũ gwitũ kana nĩ kũu, no nga thimũ yaku, ũkarora thimũ yaku, na tondũ connection gũkũ nĩ kũratuĩka nĩ njega. Magdalene Wangui, Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ nĩ mũndĩritũ ũkoiga amen. Christine Wailimu, very true, single lady wamedharauliwa sana pamoja na watoto. Mungu asanti sana kutukumbuka. Amen. Muri aririkane na ciana cianyu nĩ ndirikane. Na nĩ tũgũthoma na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa Ngai arenda. Esther Mwangi, mine is okay, no problem. Eh? Yes, Mirilobi. Ngai akũrathime mũno. Favor C Blessed. Ni rero ũcoke mwena waku ikũrũka ikũrũka hau kĩanda. Ngai akũrathime mũno. Ikũrũka rĩngĩ, acio othe nĩ tũthomete. Ngai amũrathime. Teresa Musume, ni marũgame mehande. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Inyuothe Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gweterera Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Blessed Grace, ask for forgiveness and repent due to lack of knowledge. Ĩni, in Jesus mighty name. Ĩni, andũ nĩ merire matige kũherithia ciana ici na matige gũcigereria ruo-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Blessed Lady, igũrũ nĩ rĩrarĩrĩria Jefitha. Amen and amen. Ĩni, Ngai witũ arathime majefitha maya na meke maũndũ mega. Nĩ twarĩkia ndũmĩrĩri icio nĩ nyingĩ. Ambatia biũ, ambatia biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime. Monica Kimani, be merciful to us, O God, be helpful. I can't, oh God, oh God. Amen. Bishop, Ngai akũrathime mũno. Monica Kimani na gwĩke wega. Nĩ mũndĩritũ koiga amen. Blessed Grace, Bishop, how about reke tuone kĩũria kĩu. Kĩũria gĩkũragio hau wateng'eria macini. How about the women who leaves their children where they had been married? Okay, kĩu no tũgũcokia na sana sana ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, mũtumia oĩ kũũra na ciana ciake, oĩ kũũra nacio biũ. Atumia a Gĩkũyũ matithakaga nao, nao Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ ndĩmũrutagĩra ngũbia biũ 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 atumia a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Mark Kariuki, woiye Bishop, my dad alirikanya akasema yeye sio baba yangu na ni yeye and his family wanajua, waliniambia ni baba yangu. Ngai arokĩgocwo. Tiga kũmaka Mark Kariuki, nĩ ihinda rĩaku Ngai akũririkane. Rejection icio ciothe, tũũndũ tũu tuothe andũ magereire thĩinĩ watuo, ciana ici Ngai nĩ egũciririkana, nĩ egũcihotanĩra. Maũndũ marĩa Ngai witũ egwĩka nĩ maũndũ ma kũgegania. Spirit ĩrĩa wanekora wĩ thĩinĩ wayo ya rejection, wambe ũrore kuma kĩhumo-inĩ gĩaku, ũke nayo, ũke ũtambĩte nayo nginya hau ũkinyĩte na ũgakinyia mwana waku, nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo how to, tũthome ũhoro wa kĩndũ twĩtaga how to break all the generational curses, tondũ ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, tondũ maũndũ maya no nginya tũmamenye na tume thĩinĩ wamo. Coka mwena-inĩ wa kĩrĩa wa Facebook tũhutie Doris Mwangi, ũkoiga twĩkuo mũno. Doris Mwangi, amen. Ngai akũrathime, nĩ ũgũcoketie kĩũria gitũ. Jude Wanjiru, Mother Solomon, Ngai akũrathime. Doris Mwangi, Ngai akũrathime. Atĩ Doris Mwangi harĩ ũndũ ekugaga kaba kũmenwo na warie ma, tondũ ndĩkuaga. Ĩ tũke twarie ma. Agnes Wanja, Lucy Bolo, Ngai akũrathime. Rose Rebecca, Ngai akũrathime. Jane Sara, Ngai akũrathime. Doris Mwangi, Agnes Wanja, twĩ hamwe mũno. Ngai witũ akũrathime mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo ũgoci. Rachel Waringa, powerful word. Ngai akũrathime mũno Rachel Waringa. Doris Mwangi, Ngai akũrathime. Ĩyo nĩ mwena wa page, ĩyo nĩ mwena wa, ũcio nĩ mwena wa page, na mũraiki page ĩyo ya mahoya na Bishop John Githire, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na atwĩke wega. Twĩ mwena-inĩ wa Facebook tũhutie ndũmĩrĩri nyinyi nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Flora Mwaũra, nĩ ndakuona ũkoiga amen. Esther Kinuthia, amen. Judy Njoroge kuo mũno. Ketiwaji tena, Kanyi Steve, Ngai akũrathime. Ketiwaji, Jennifer Charity, Ngai akũrathime. Susan Mũirũrĩ, Ngai akũrathime. Mary Gathesha, Ngai akũrathime. Esther Kinuthia, Mercy Njũgũna, Elizabeth Ithuo, mamake Jimmy, Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũno Mercy Njũgũna. Deep powerful words, amen. Mary Gathesha, Mercy Njũgũna, Wambui Mary, God said this message far and wide nation needs to listen to this. Amen. Ngai akũrathime mũno Wambui Mary na akũhotanĩre. Pascaline Mũthanga, woi tũhe ũgĩ tũtikanaherithie Jefitha. Ngai witũ aromũhe ũgĩ na amwĩke maũndũ mega. Keti Wanji, Ngai akũrathime mũno. Jane Koikai, Ngai tũiguĩre tha Tondũ that's very true, Bishop. Amen. Macĩ Njũgũna, Ngai akũrathime. Aha, Joseph Wajege, God bless you. Mso Joy, Ajineta Buru, Kamawa wa Buflora Mwaura, Mso, Ngai akũrathime. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke maũndũ mega, tondũ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na itiĩthira ũmũthĩ, na mathaa namo no matũteng'eretie, na Ngai witũ atũhotanĩre na atwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake. Na tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ twakinyia, nĩ twathoma ũhoro ũcio wa bũrũri 11, rũciũ no tũgathiĩ na mbere tũigue ũrĩa Ngai aratũharĩrĩria igũrũ rĩa Jefitha, na tũmenye ũrĩa Ngai arenda na majefitha maitũ, tondũ thiri ĩho kiugo-inĩ kĩa Ngai, thiri ĩho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na thiri ĩho. Ndĩramwĩrire mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, ti ũndũ wa nembera aingĩ marigwo. Na angĩ moragia atĩrĩrĩ, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega, ũhoro temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai ahakwo we ndakĩkaga. Tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkai tũtarĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV online, na thĩinĩ wa page-inĩ ya Bishop John Githiri YouTube, thĩinĩ wa channel-inĩ yake ya YouTube, thĩinĩ wa page-inĩ yake ya Facebook, na thĩinĩ wa page icio ciake ciothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe na ũririkane Jefitha waku harĩa arĩ. Ũtugi-inĩ waku Mwathani na ũnene-inĩ waku Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũharĩrĩria metha na wamĩara ũĩ hena arĩi. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia niĩ hamwe na andũ aya, kĩrĩa twanamena na kĩrĩa twanorota nĩ tũkwaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Na no tũrenda kũ introduce paybill number itũ, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo accountability, na andũ a Ngai mathiaga na ũtheri, na andũ a Ngai nĩ ega mahinda marĩ mothe. Twĩna paybill number itũ nĩyo 41981, ngwĩciria nĩ mũramĩona mwena ũcio ũngĩ. Ĩyo nĩyo ũngĩtũma kana ũrĩtũmaga sadaka yaku nayo, taithi yaku nayo, ũgatũma sacrifice yaku nayo, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo accountability. Ndũkanoke ũnjũrie ĩyo ndagũtũmĩra ngiri 50 rĩ, wekire atĩa nacio? Ona gũtuĩka mũtikĩũragia, nĩ example ndĩraheana, tondũ andũ a Ngai nĩ ũtheri, na kanitha wa Ngai nĩ wendaga kũmenyererwo kĩndũ gĩtagwo mathabu, na mathabu ũngĩaga kũmenyera wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũhĩngĩcĩte nginya andũ a Ngai. Wahota gũkora nĩ ũrĩire warĩa nginya taithi ya Ngai, kana warĩa nginya indo iria itagĩrĩire nĩ gũkorwo ikĩrĩo, tondũ indo cia kanitha kũrĩ ũrĩa ikoragwo igaĩtwo, na nĩ wega gũkĩruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo paybill number itũ nĩyo 41981. Ngai nĩ arandeithirie, ndĩramĩregister mũthenya wa ira, na nĩ njega, nĩ direct, na wakinya hau ha account nĩho ũrĩkĩraga kana nĩ offering, kana nĩ taithi, kana wenda kwandĩka rĩtwa rĩaku, na nĩ rĩrehaga marĩtwa maku mothe. Ũguo ũrĩihũragio register-inĩ na kĩrĩa waruta, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ ndĩretĩkia, ndikuga nĩ kuma ũmũthĩ, no nĩ ndĩretĩkia kuma next week andũ othe nĩ megũkorwo makĩmĩhũthĩra. Mwambe mũkorwo mwamĩ study, mwamĩmenyera, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atwĩke maũndũ mega. Yatua kũrehe rĩrehage Theophilus Church, ũguo ndũgeterere ĩrehe either Reverend Rachel kana Bishop John kana Theophilus TV online, ĩregistrĩtwo under kĩgongona kĩrĩa Ngai atũhete, tondũ kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩkĩo gĩciarĩte Theophilus TV online, na nokĩo gĩgũciara maũndũ marĩa mangĩ Ngai egũtwĩhokera. Ũguo akaunti ciothe cirerekerio na kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩgetha maũndũ mahũthe, na tondũ nĩ wega kwĩhokeka, ũguo nĩ wega tũrute wĩra wa Ngai rĩrĩa kwĩ mũthenya gũtanatuka. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũtumia ũkire kũrĩa kanitha-inĩ, andigĩra mĩhuko yake ya thimiti mĩhuko 10, atũtigĩra thabuni wa gũthambia kĩrĩma, gũthambia kanitha. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwaku, na nĩ wega nĩ tondũ thimiti ũcio rĩu nĩ ũtwarahũrire, ũguo no nginya rĩu tũcarie mũthanga, tũcarie kagoto, nĩgetha tũtigĩrĩre kĩrĩma kĩu nĩ gĩakoragwo na nĩ gĩaikara wega, na nĩ kĩarĩkĩrĩra harĩa gĩtigarĩrĩire. Onokorwo nĩ prayer cell icio, mabati no tũkũgũra, no gũgũkoragwo wĩra ũcio wothe nĩ mũingĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na tondũ Ngai nĩ arahũrĩte andũ ake, tũtikwenda kũringĩrĩria andũ kũruta wĩra ũyũ. Warĩrio nĩ Ngai na hau, ĩtĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai. Ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus tũtiĩkaga harambĩ na tũtigeka harambĩ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie akorwo ndekũrekereria indo cia kũruta wĩra wake, reke wĩra ũcio ũikare. No nĩ atũmanaga na mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩ tondũ wa wĩtĩkio. No tũrĩ na wĩra ũrĩa ũngĩ mũingĩ Ngai atũharĩrĩirie, na nĩndĩretĩkia wothe nĩ ũkũgacĩra nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo mwarĩ wa ithe witũ, nĩ twamũkĩrire thimiti yaku na ngatho, twamũkĩra thabuni waku na ngatho, no twamũkĩrire nyĩmbo ici na ngatho, na Ngai ũcio ũrathimanaga hitho-inĩ arokũrathima na agwĩke maũndũ mega. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie. Tũiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani, na nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahotekeke. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, ũkĩmarĩithia na ũkĩmatungata na ũkĩmamenyerera. Jehova, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wao, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, ĩtĩkĩra gũthondeka nĩmĩ ciao iria cianaria ciugo njũru igũrũ rĩa ciana iria manaciara. Nĩ ihinda rĩa kugũkwo mĩgambo ĩrĩa tugĩte, nĩ ihinda rĩa kugũkwo ũrĩa twarĩtie igũrũ rĩa majebitha maitũ, nĩgetha Ngai wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, cokera thutha wakwa. Ngai we mũtũra muoyo, honokia, tondũ nĩndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani ndahoya ndetĩkia na ndoimbũra. Amen, amen. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Ngai akũrĩithie, agũtungate na akũmenyerere. Tũrĩkie hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Good night, na ũgĩe na thayũ wa Ngai. Tuonane rũciũ mathaa ma hwaĩ-inĩ, na tuonane rũciũ kĩroko, tũkĩrĩithio na tũkĩhunjĩrio na tũgĩthomithio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari rũciũ rũcinĩ kuma thaa 9 nginya thinacara, na niĩ tuonane rũciũ hwaĩ-inĩ kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩtũkenete nĩ inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Amen, amen, amen. God bless you.